tumenye tuthimu ni tuke kuriraga hai iria rathie na mbere tambe guthoreri ngenda wira munene uthiite uiguikane na Ngai. Wow. Huko wangu iko sawa. Iko sawa. Hi everyone. Karibuni sana Kenya and diaspora. How are you doing? Kenyans in no kuna tofauti ya Kenya in diaspora na Kenyans in diaspora. So hi Kenyans in diaspora. Tuliganagirwa ati Kenya no me diaspora. So hi everyone. We hope uko sawa. We are here once again. Niliona Alice Buya ginyane ko makete roli. Is everything okay? Where is pastor? Everything is okay, Alice Buyoya. Kila kitu iko sawa. Yes, so karibuni sana huko mwena wa Malindi na mwetu ina bahati tu ina dugata nyingi. Dugata hujiria ni dugata Maina wa Maliland. Maina fa uzo ayo. Igwe do. Hujiria by the way. Na dugata ti Maina wa Maliland. Dugata ti Maina wa Maliland ri. Ikinyirwo ni ndumiriri. Turi haha. Ona ureta wiguaga ati thina ti gukinyirwo na ndumiriri tondu guti utagikiigwa ndumiriri iko thina uri ukumerekereria tondu Paulo ne ugire amwe mahunjagia ni wiru na ngara ni wiru ari angi ngarari ari angi ngoro njega ari angi wendani angi mageciria ta ni wiru ta Maina wa Maliland meciria kanitha we bia muno ata ukora ahunjita murika kwa rutirwo sadaka asa na gutire kihunjo gitari sadaka na gutire kihunjo gitari sadaka. By the way, no, it is a biblical to give an offering. Ndugutiagirire service yothe no guo Catholic mekaga kuya nginya sadaka mathiko-ini. Oiki-ini kiki iyo niyo sheria ya Ngai. Hindi ciothe kiugo kiarika ona kwa baruthi ni gwetwagirire gwika nigetha kigongona kiu gitikirike. Tukiriki kuhunjia uguo tukoya sadaka tukahoera kanitha ucio ni kanitha wa Kristo twariki kuhoera sadaka ri tukamarathimithia nigetha kiugo kiu gikagia na miri nigikagia na umithio thiini wa miturire ya kiuria tuoya sadaka ri nu ririaga sadaka negerwo muthinjiri uria wamuritwo ni Ngai na nikio igwa etagwo muthinjiri kanitha ni kau kanitha gutira makania ni wao no sadaka ya murirwo muthinjiri o wothe muthinjiri wothe akoya kigina kiu agakihuthira nake tondu Ngai ndari hindi akaria mbeca akiuga irira agwo ndungata ciake riu ona twarikia haha twaruta sadaka no turiruta sadaka koguo onokorwo turutire kanitha kuria tuma ona haha ona aigua uguo ni acunga nginya ira agauma mweru kuria kanitha-ini oria kanitha-ini mweru kuruta sadaka ni ndwira wa Ngai kaundu kahuthu tita gucokeria mwene indo ciake by the way wake makioneki kamaka riu andu monaga tari undu muritu tondu monaga atiriri no menya taru thaa ici ri na Maina wa Maliland ungimwira Maina wa Maliland ndenda undihire ndege one by one ngone mugunda wa Malindi akurira ndege no ro mwira Maina wa Maliland ni pastor Garoyai ngwenda guthi kunjia Eldoret na ndijereirwo ndihira ndege he brother katageria Naigua augira mithambo-ini tageria au ndo ni tuhinguria kanitha umuthi no Maina umuthi tuma na shirika rucini nituma na shirika rucini na kuma shirika ri ningoka kumona Wednesday mutariho nukari hande Wednesday juria kiuria igara kanitha na hudo kati yayo by the way you are stakeholders the founder there is a bishop ona iteno na twa ituongereire by the way tuna itinyanya cia kanitha witu eroreri itu tuna itinyanya ni turacokeria Ngai ngatho kanitha witu ni ha kamuti-ini na Ngai no agoka no riu ri either mwi shareholder kana mwiki kioneki kiheagwo mundu umwe kioneki kia Maliland tutinginengerwo ithuothe ni njukite guita maguta ndiukite biacara ya kwendia migunda kana ki we ukite kwendia migunda urake ukite kugaira nake no mwana migunda nake no mwana migunda nduri hindi ungiuga ati tondu mutumia ni muritu ati mutumia ni muritu brother yaku auge shareholder iguru ria mwana ucio na imagine mutumia waku arituha no mia turamuthia tondu ucio ni ndungata ya Ngai nene na ndahingikaga arituha
ate brother yaku akakuga ati ndi cia hunda guku ona uguo tukuona we mono tungigukora ukiruta ndogo na mandiuru twakorire niki ukauga pasta Ngaruya na Baruthi nyitirai na mwire Kamondo rĩrĩa ndauga nĩ gũkũnyita tũngĩkũnyita na ndarĩ ũndũ auga I'm the shareholder tarĩu my brother rĩu nona tarĩu kĩrĩa wa Ngaruya ekũrĩa nĩ maronire mbara ndĩrakuru mũno kũrĩa Ukraine rĩu nĩ marokĩte na ũguo mokĩte rĩ rĩu atĩ ũke Baruthi auge atĩ ndĩ shareholder no mĩario ĩngĩ nĩ mũritũ auga nĩ shareholder kũu tũngĩona kwa cibũ rĩu kanitha ũyũ nĩ kanitha wa Kristo he ũrĩa ongeretwo kĩoneki na agakua mwana rĩu gũtikĩra andũ makiuga atĩ nĩo ena shareholder okay kĩoneki kĩiguao nĩ mũtumia gũtirĩ kĩndũ kĩũru no nĩ kĩrĩa andũ aramendagĩrio kĩoneki ihinda nona acio mbere ngwĩra kĩũndũ gĩkĩ no nyite wega kĩoneki gĩothe rĩ nĩ ta mũtumia mũndũ kĩoneki nĩ gwĩkĩrwo gĩkĩragwo tarĩu ndwarĩ na kĩoneki kĩa gũkũ Malindi nĩ gwĩkĩrwo gĩekĩrirwo either ũkĩona kana ũkĩigua kana ũgeciria kana ũkĩguũrĩrio na nĩkĩo onaga gũtirĩ mũtumia ũngĩgĩa mwana atarĩ mũthuri na atanyitanĩte no Mariamu tu na gũtirĩ ũngĩ ũgoka ũrĩa ũngĩ ndĩronire nĩ wanahu hanyua thaya akiuga mwana wake no arokire ũguo na Ngai arerirwo ageri gũtaũra arauga hapana ona Mariamu arĩ kuo arageririe arerwo ithuĩ tũtirĩ arerwo arauga tigai gũthũkia maandĩko onani neta mũratawe wa Baruthi wetagwo ũrĩa Jehova Wanyonyi no Baruthi nĩ athiaga nginya gũcera na Jehova Wanyonyi Jehova Wanyonyi akuire tukĩrwo ndanakua aigua ndarogete ndege oro rĩu agĩthiĩ mathiko na gũkũ andũ acoke na ndege agereire kwa Jehova Wanyonyi agĩkorwo nĩ athire reke ndĩmwĩre gĩtũma andũ tũngĩ twa Baruthi mũtoĩ rĩu na kĩoneki kĩneanagwo ũguo na hĩndĩ andũ makamenya ũguo rĩ tarĩu kanitha rĩ Ngai aheaga mũndũ ũmwe vision nĩ warĩa tũnyamũ tũtũ karakĩgwo kanengera no na Baruthi anengera tũnyamũ nuthu keke ngoigĩre kĩoneki Ngai aheaga mũndũ ũmwe ona kĩoneki kĩa bũrũri gũtirĩ gwatuĩka president yerĩ na nĩo njĩraga mũndũ wothe ũguo fingerprint yaku ĩhana yakwa na Kamondo ndĩngĩhanana yakwa na Baruthi no tũkorwo tũrĩ arata ũũ no fingerprint and destiny itihanaine that's how the vision is koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũkwĩra kĩoneki gĩaku kĩrĩa ũhoyaga nĩ Ngai akũhe midwives rĩu Baruthi nĩ midwife wa Maliland na ndĩ midwife ya andũ aya nĩgetha megwatĩre kĩrathimo gĩkĩ nake o mũndũ nĩ midwife kĩrĩa mũndũ agĩrĩire kũhoya mũtũrĩre-inĩ wake nĩ gũkorwo na midwife mũndũ ũngĩ gũteithia gũciara kĩoneki you can have a vision no ona mũthuri mwĩkĩrani ihu okay mũnyite wega Kamondo ndaraigua mũthuri mwĩkĩrani no ngoraigua kũrĩ andũ arĩa magĩrĩire good nĩkĩo nyendete Kamondo tondũ wa kanitha witũ nĩwanyita nĩgetha o mũndũ wothe ona president ndangĩtuĩka president ona ena kĩoneki hatarĩ aikia kura na nĩo midwife kĩrĩa andũ aingĩ twagire nĩ midwife thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na kĩrĩa kĩratũma nyararirĩke wĩ ngafu mũndũ ũcio wĩ ngafu no atuĩke kĩrathimo kũrĩ we na akue mũrigo waku na akue mathĩna maku na akue gĩconoko gĩaku na akũhumbĩre no rĩu tondũ mũndũ ũyũ nĩ aregire gũtuĩka midwife thĩinĩ wa mũtũrĩre wake kwĩna kĩndũ ndĩbundithĩtie kuma tũtũngane na Kamondo na ũrĩa twakinya nginya haha na eke njuge na Kamondo ndatũigua no mĩeni ndatũrĩte njũĩ Kamondo nĩonaga niĩ ndũrĩte njũĩ ũguo njũĩ Kamondo nĩonaga ũramenyire ira niĩ ndaigua Baruthi amũhingũrĩra thitima one babu rĩ nĩguo ndamenyire ndonaga matukũ macio Baruthi ndarĩ anjĩra anjĩra mũrata wake actually andũ aingĩ meciria Kamondo nĩonaga andũ aingĩ ona kĩrĩ mũndũ anjĩra tiga nguo ni message na ndũgathome icio no Baruthi thĩinĩ wa Baruthi nĩonaga kũndũ kũingĩ ngwendaga kũmuonia nĩndakuonia message ĩgũtũmagwo nĩ no tondũ ũraigua ũguo nginya nĩonete hau igũrũ Pastor Ngaruya brabra na nĩ tuma na kanitha mwega mũno ibada ya mũthenya ũmũthĩ na twarathimwo gũkũ no nguga kĩrĩa wagĩrĩire kũhoya Ngai nĩ Ngai akũhe midwife thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ toguo wonaga Baruthi ũkagĩtengera mena Maina wa Maliland tũkagũra itĩ mũkahũthĩka mũgatuĩka midwife thĩinĩ wa kĩoneki kĩrĩa hetwo kĩoneki gĩa gĩtengera no ndirĩ na mbeca cia kũgũra mũgeka ndirĩ na mbeca cia kũgũra kĩwanja ndirĩ na mbeca cia kũgũra ngari ya ministry mũgoka mũkaingĩra hau tũkauma na itĩ tũkauma na kĩrĩa kĩngĩ na kĩrĩa kĩngĩ gĩkaumĩra tondũ mwĩ midwife
na nduri wona ũgwati tondu midwife no akũrage na orage mwana. Ũngĩkorwo na midwife mwega no akũrage na akũragĩre mwana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩho njĩraga mũndũ ĩra Ngai akũhe midwife ũtangĩkũragĩra mwana. Nĩ rĩtwa rĩake rĩrariganĩra, ta twĩrei midwife ũyũ akoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus. Producer nĩ kũrĩa ararĩa na tũraugire ũmũthĩ twĩ fasting. Twĩ sawa. Producer athire gwetha irio na tũraugire ũmũthĩ fasting. Igana huna tondũ kũrĩ mahũra na WhatsApp. CEO kana chairman kana barothi angĩkũhe kĩndũ agĩrĩire kũhoya Ngai thĩ ĩno yaraga riũa nĩ kĩndũ gĩtagwo midwife. No ũkorwo na kĩoneki gĩa kambuni ta ĩrĩa ĩtagwo Barothi TV. No ũtũngane na andũ makũrage na mariganĩrwo na mũtũrĩre waku. No ũngĩkorwo ta rĩu Samson kĩrĩa agire nĩ midwife arĩ na kĩoneki na Ngai akamũrathĩra nĩ ũkahonokia Isiraeli. Ona gũkĩrĩ andũ Ngai amerire nĩ mũkegwatĩra thĩ ĩtuĩke igai rĩanyu. Ona ta rĩu nĩwona mũgũnda ũyũ ũriganĩtie haha, korwo gũkũ kwĩna midwife mwega ũngĩigua Maina wa Maliland ndauga na mũgũnda ũrĩa wothe ningĩ ĩka 800 rĩ ndona mwene na ũcio nĩ wakwa. He andũ arĩa tũrathire twĩ ndege igũrũ ĩ ke njuge anjĩra atĩrĩ nĩwona harĩ onaga ng'ũndũ nginya ndege-inĩ nĩwona harĩ ndarenda ona muona horerete ũguo ndĩ ndege igũrũ aranjĩria atĩrĩ mũtungatĩri Ngarũya nĩ ngwendete mũno. Nĩwona harĩ gĩtutu kĩrĩa ũrona harĩa thĩ na nyũmba ĩyo arĩa nĩ andũ akwa, iria nĩ indo ciakwa. Nĩ Ngai gũgũteithia gũkorwo na midwife wega. Ithuĩ na barothi twatũngania nao eno wakuire barothi ũgĩtwara thibitarĩ no ririkane akiuma thibitarĩ atũngania na mũndũ akiugaga akamũgeithia bonus we kirigo kaĩ ndamitora kana mũmero kaĩ kahuhia. And I make sure rĩu midwife wĩra kĩrĩa mekaga is to make sure nĩ makũraga na nĩ wariganĩra na ndũnaciara na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩoneki. Ũgwati nĩ kĩndũ gĩtagwo midwife. So you know tarĩu korwo nĩwe we ũranjĩrire atĩa twakinya ira tũthiĩ tũgethe Ngai nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũngĩ ũratigĩtwo nĩ ndege akonekana na mũrathiĩ kũgũra nguo nĩ midwife. Na reke ndĩmwĩre ona he ũndũ ũmakĩtie barothi ambatie gũtheka mathiga kũmanyarĩka mathiga kũgũra nguo we aratwĩhithire athirire kũmũgũnja Vasco da Gama rĩ Vasco da Gama pira tondũ Vasco da Gama bridge na Vasco da Gama pila. Ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ niĩ kĩrĩa kĩmakĩtie ona okorwo nĩ ndĩrabangĩte tondũ gũkũ nĩ tũragĩũkaga kũhunjia na twĩna kanitha tũragĩũkaga kũhingũra atĩ twagire ndege ya gũthiĩ nĩ andũ kũingĩha akuma na kũrĩa Nairobi ũka gũkũ mũgithi wa ihũra ndũngĩona ngari bathi nĩ cihũrire ndũngĩona bathi ndũngĩona mũgithi ona thaa icio ũratwĩra tũtirĩ tũrĩa ndũngĩona rori ya kũheo lift ndũngĩona rĩu tũikarĩte gũkũ ndakwenda atĩa Maina wa Maliland ngari ĩno rĩ korwo no ĩhote gũtũkinyia nĩ ũndũ wa ministry rũciũ rĩ ĩra Ngai agũteithie na midwife mũthenya ũmũthĩ mũrata wakwa mũrata wa Mwathani kĩrĩa twagĩte kĩoneki twĩna kĩo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩoneki gĩa kũhika. No rĩu nĩ ũrathiĩ gũkwĩra amũhoe agĩa na mũtumia na arakwĩra akĩaragia na thiomi akiuga tumerima kata tumerima zeria nĩ twatinangia na nĩ twarĩkĩrĩria ũcio ndakahika ũcio ndakahikania ũcio ndakegwatĩra tĩri ũcio ndagatherema ũcio ndakehanda. Na nĩho ndĩrakwĩrire hĩndĩ ciothe mũtumia ohanda ndahaicaga kahaici rũcinĩ akauga hwaĩrĩ kenda ahithaga ihu rĩake nginya rĩikie nguo. Ndona ũgwati ũrĩa wĩ gũkũ ahithaga ihu rĩake nginya rĩikie nguo. Na kĩu nĩkĩo kuma hau ona mũthuri ũrĩa ũgwĩkĩraga nda ona nĩkĩo wonaga Ngai akũhe kĩoneki nĩ eheraga agakũrehera Kamondo akarehe Maina wa Maliland agoka akakwĩra kwĩna mĩgũnda Malindi na mĩgũnda ĩno tondũ ndũrĩ na ũhoti wa kũruta 2.6 kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Barrows Ridge reke ngũtware kũndũ gwĩtagwo Diaponi ngũnengere plot ya 150. O mũndũ nĩ kĩrathimo kĩrĩa twagire nĩ midwife thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu. Ndamwĩrire ndarekondire rwĩmbo rwa mbere na kandero-inĩ haha weragwo nĩ ngwaria ta Daudi ũrĩa Lilia akenete
kumonyinyi-inĩ wake nginya ũkũrũ-inĩ. Rũu nĩruo rwarĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere ngĩrũrehe Nairobi harĩa Riveroli ngĩrwo inũka ũgoka next after 1 month nĩgetha tũkorwo twarwarĩrĩra. Ngĩcoka gwa tata ndakorire rũgũthĩtwo Riveroli rũkaruta mbĩri. Ũrĩa ndagũire moko-inĩ make nĩho twainire na rwĩmbo rwa mbere na Kamondo, inyuĩ mũtiarĩ aciare, ruga atĩ harĩa ndoimĩrĩire harĩa marĩ no ingata mũici ta mũtengio hĩtĩtie kana ta mũgendio hĩtĩtie njĩra. Andũ aingĩ harĩa twaumĩrĩire, harĩa waumĩrĩire ũguo, Barothi aranjĩrire atĩrĩrĩ, akũnjĩra rũcinĩ anjĩra niĩ Pastor Ngaroia nĩnga make sure ũira waku nĩ ũkarutwo thĩ yothe, hatirĩ andũ aregenyũkire. Nake Maina wa Maliland ndauga niĩ ndĩ ritho rĩa Pastor Ngaroia agĩka kamahĩtia ũguo ndĩmwanĩrĩre, tondũ kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ kũrora who is your midwife. Mũini wa rwĩmbo akiuga harĩa ndoimĩrĩire arĩa ithe witũ aya me diaspora, aya me Gulf, aya me Germany, aya me Kenya, we wĩ Gĩthũrai, we harĩa angĩ ndaigua uga meko me Rwai na Mwiki, harĩa maumĩrĩire nĩ harĩa marĩ no hinga ta ici ona kũrĩa Warazojet na Warazojet. Harĩa twaumĩrĩire nĩ harĩa marĩ no hinga ta ici kana ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, ndũrĩ wona ũgwati wa kũra njĩra. Hau nĩho twaumĩrĩire, no nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona tondũ kũrĩ andũ mũthenya wa ũmũthĩ gwĩ Sunday wa ũmũthĩ harĩa kũmarutĩrĩra nĩ harĩa hena midwife na mone irathimo ciao. Ũrĩa ũtarĩ wagĩa mũgũnda egwatĩre mũgũnda, ũrĩa ũtarĩ na njĩra ya ũtheri agĩe na njĩra, ũrĩa ũtarĩ mũhiku. Rĩu Barothi nĩ wĩciagia nĩkĩ itendaga kuonania wa Ngaroia itagĩkwĩhokete mũno. Ndauga atĩrĩrĩ, ndiũĩ mini ũguo ũrauga Mwathani Ngai agoca raiga rwona ndungata ya arikĩra. Wona ngĩhitha wa Ngaroia ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, tondũ harĩa ũkumĩrĩra nĩ harĩa marĩ no hinga ta kĩ. Kamondo ta mainĩra rwĩmbo rũu harĩa ndoimĩrĩire nĩ harĩa marĩ no hinga ta mũici kana ta mũgendio hĩtĩtie njĩra. Rĩu andũ aingĩ mwarĩire njĩra handũ Barothi andũ arĩte akĩnjĩra mũtungatĩri nĩ ndĩrenda gũkũrũmbũiya ũka ngoni handũ ũkũgũra mũgũnda, nĩ ndĩraigua na akĩndũma no akĩnjĩra ũmenye wa no ndatwagũrire ndemu twagũrire ndemu kwaura ngĩũka kuonia baba arĩ ngĩmũria bacon na andũ othe meheririo hau. Nĩho ndakwĩra waumĩrĩire mũndũ wa Ngai moko-inĩ ma midwife, harĩa waumĩrĩire nĩ hau. Midwife ũrĩa wagũire moko-inĩ make nĩ atũmire ũgĩe mwana kana nĩ oragire mwana, tondũ midwife tiwe mũthuri. Mũthuri agĩaga mũtumia wake agĩaga nda akamũkinya thibitarĩ, amũkinya thibitarĩ agathiĩ harĩa nja agatiga mũtumia moko-inĩ ma midwife. Sasa it depend with na akamwĩhoka na midwife, it is a matter of life and death. Na midwife ndagũtĩkagĩra advantage, he never take advantage of you. Your husband can take advantage of you, your wife, your brother, your sister, your relative, your friends, the member of the church and your pastor or your president or your governor or your member of parliament, they can take advantage of you. But the midwife aroraga ũrĩa ũngĩgĩa mwana, na mwana ũcio ndaregwatĩra, mwana ũcio ndakũmũteithia, mwana ũcio na ndoya gathomera ku. Ngai arokũhe midwife hwainĩ wa ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa atĩ Ngai arokwehereria moko-inĩ marĩa marĩ ũhinga ta ici na andũ arĩa ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, tondũ mũndũ ũhĩtĩtie njĩra ona ũngĩmũria njĩra, ona ũngĩmũria harĩa ũkiumĩrĩra no gũgũte angĩgũte. Ngai wa muoyo arokũrathima. Kĩu nĩkĩo gĩkũndehete gũkũ nĩgetha ngwarĩrie ciugo icio, njoke ndĩkie wĩra wĩ haha mbere yakwa na twĩre Ngai witũ amũkĩre ũgoci na gĩtĩo, tondũ nĩ wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo, nacio njĩra ciake nĩcio thingu. Ngai wa muoyo aromũrathima. Wow, amen, thank you so much. Rĩu rĩ tondũ tũgeithio itha ũrĩa itha wakĩige itha wakĩige arĩ ũkuo rĩu rĩ ndĩrehe ikaro hau ũrĩ nĩkĩo wĩrehire onokorwo ngwĩciria kũmũnyitĩra reke ngũnyitĩre tu ndungata ya Ngai. Rĩu rĩ ndũkĩgeithia andũ. Thengiũ mũno eroreri a Barothi wa Thayũ TV mũrĩega harĩa hothe mwarũma. Nĩ niĩ ũyũ Charles Kamondo nĩ njũkire kana nĩ ndĩrokire nĩ ngwenda kũraha ciama cia Ngai nĩ mĩũkĩre kana
nĩ ũndũ wa gũgĩkinya gũkũ tondũ nĩ kilomita nyingĩ mũno ndĩrerwo nĩ 600 kuma Nyairobi kũrĩa ndagĩũkire gũikara kuma kũrĩa Warazojet tondũ thutha wa gũgĩikara Warazojet nĩ gwakĩonekire kana ngĩona ona njege ndĩkomaga mũgũnda ũrĩa ĩrĩaga koguo twĩ hamwe mũno ũrĩa ndokire Nyairobi kũhĩta na mwathani no aragĩthiĩ akinyanĩirie maũndũ. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ, Ngai akũrathime we wa diaspora na wa ngabu na kũrĩa kũngĩ. Thank you very much. Ngenge-inĩ ici cia gũkũ Malindi waciona atĩa? Ngenge ici nĩ njega mũno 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 na njũkĩte nĩ ũndũ wa mheshimiwa wĩtagwo Maina wa Maliland tondũ nĩ ahũrĩire gathimũ ndiuka nĩ ngũtahia ũhoro ũyũ kana nĩ njiguire ũkĩnjĩra atĩ akorwo na hakiri cia kando. Nĩ hakiri theri tondũ waiga kando kũrĩ makuoya na mwerekero ũngĩ tondũ kwĩ mohagia maũndũ ta borithi. Rĩu njuge atĩ Mr. Maina nĩ mũndũ wa bata mũno na nĩ ahũrĩire thimũ thĩinĩ wa Barothi wa Thayũ TV na gĩkĩnjĩra nĩ anjĩcirĩtie kũhe handũ. Koguo mũthenya wa ira ndĩrarehwo ĩmwe kwa ĩmwe na ndege, koguo ngĩraire Malindi na ndĩ Malindi ndeke ndiĩ ndakorwo kuo na ndĩrarehithio na ndege nĩ Mr. Maina wa Maliland twanakoo na arata mena indo mũno mũno makĩria kana andũ aitũ manakorwo mena indo no ndirĩ ndona mũndũ wĩ ngoro ta ya Maina wa Maliland, koguo njuge rĩu wĩ mheshimiwa wa Kiambu onokorwo ndiameka nĩ ũtũrĩte gĩtĩ-inĩ rĩ, nĩguo wona atĩ ũhoro ũcio na maũndũ macio wamona atĩa? Njuge wa mbere nĩ ndona maũndũ memeka mũno tondũ reke ngwĩre wa mbere kwĩragwo atĩ tĩri ndũteaga. Koguo we wĩrirĩirie kũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo mũthĩtu nĩguo tĩri na kĩmĩrũ. We wĩrirĩirie kũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo mũthĩtu kana tĩri handũ no nyende wonane na Maina wa Maliland kana ũhũre namba iria cierethagĩrwo thĩinĩ wa Barothi wa Thayũ TV na wona weka ũguo ngwĩciria nĩ ũkwĩgwatĩra handũ harĩa ũrĩtaga haku tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũkĩigĩrĩra kana ũkĩhera mbutu gĩtĩo kana ũgĩcũngĩra harĩa he haku. Ũkwĩra andũ a kũrĩa Meru atĩa? Achore bakwa nĩ ngũbakethia mũno mugeni achore bakwa arĩ akorwo na nthaka uninte muchore wenu imbĩjĩte aja ikenda ndĩbũriũngĩre mbuge ũũ na twĩjĩte na achore bakwa betagwa Maina wa Malindi na muchoro ũngĩ ũgwĩtwa Barothi wa Thayũ. Nĩ mtu mwega, mtu athongomete akarigara. Ndigire watũhe mohoro ma thaa mũgwanja watwĩra ngoma heu ndwonetio ndinakĩmenya kuma ngengece-inĩ. Thengiũ mũno ona hakĩrĩ ũguo ndĩkĩrĩ mũthekania wĩ gatũ harĩ mũndũ ũrĩa ũrenda gũtheka tondũ harĩ angĩ ona ũngĩtũra ũmarutĩire wĩra agĩgatheka nĩ mĩaka 2 na mandĩko nĩ magũkania gũikara ũng'athĩtie we ndũrĩ ndemwa. Koguo ikaragai mũkenete mwĩ thĩinĩ wa mwathani na njuge atĩ mohoro marakiuga atĩ gĩkeno kĩnene na ndũhiũ nĩ kĩgũmĩire aikari a Malindi makĩria mũno kũrĩa Maina wa Maliland akoretwo agĩthogorithia mĩgũnda na mũno makĩria nĩ gũkorwo na ndungata ya Ngai yũĩkaine ta Pastor Ngaruya. Pastor Ngaruya caitani aiguire amboeka na anogerera njegeke oro rĩmwe na anyitwo nĩ mũrimũ wa kũnunuha njuĩrĩ thutha wake kwĩrwo ndarĩ na hinya no ũhoti wa gũtũma customer cia Maliland ihare, nĩrĩo caitani aringĩkire oro rĩmwe na atengema thĩ ta mũramba arokua. Muthia etagwo ndungata ya Ngai Kamondo. Yes. Na ukipenda ako hapa Ndaya Pwani. Ndaya Pwani. Aranjĩrire Pastor ndagũthaitha ũndware nginya Ndaya Pwani nĩguo nĩgetha ndĩgwatĩre tĩri na nĩ nduo omwe wa andũ arĩa megwatĩire mĩgũnda thĩinĩ wa Ndaya Pwani. Hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩkĩo ndigũkiuga atĩ ndĩrerehire atĩ na magũrũ merĩ, njuge atĩ ndĩrehire na merĩ ta ngũkũ, njũkĩte na magũrũ maingĩ mũno nginya ngokĩra igũrũ.
Ningĩ ũnjĩrie ũngĩaga V8 no ũhũthĩre ũngĩaga V8 no ũhũthĩre V2 na ningĩ ũngĩaga Prado no ũhũthĩre Regulado. Cokeria Ngai ngatho nĩ magũrũ maku, tondũ ona ũngĩtonga atĩa ndũngĩthiĩ kahinda na ngari. So Mwathani aheo goci. Amen. Ũyũ nĩ anditũhagĩra rĩmwe, nĩ mũrata wakwa nĩ mũrata wakwa anjĩrire atĩ ndũkanemene, waga Prado wĩna Regulado na waga V8 wĩna V2 ndũkanemene, nĩ tondũ arĩa othe magwĩtaga kana ũrĩa makũĩ. Ningĩ ona ũngĩaga magũrũ ti kuga atĩ wĩ wa tũhũ mũno, magũrũ ti mo matũmaga mũndũ atũre, nĩ mũtwe. No ũkorwo wĩna mũtwe na andũ acio mena magũrũ magwathĩkĩre. Koguo thengiũ mũno, hũthĩra mũtwe wega na nĩ ũrĩrĩaga na ũkanyua. Amen. Thank you very much. Ngai wa Mwathani. Saitani aboeke, oe moko na igũrũ tondũ Mwathani nĩ agũkwegeka. Hĩngagwo nĩ thambutha ũkagwĩra mũgate mũgima, ũguo nĩ kuga ndũkanahũte. Angĩkorwo wanahũta ũrogũra kĩa ũirige na ngima, nĩ kuga ũirigĩrwo nĩ hũni. Na wona weka ũguo, Saitani akũboeka mũno makĩria, na njuge ũrwekwo ũrĩa Ngai endete, ũrĩa ngũmathũire. Thank you very much. Kenera Ngai, kenera Ngai we wĩna magũrũ. Na nĩngwenda kwĩhoya hanini mũno ndĩmwĩre andũ aitũ nĩ ngoretwo ngimĩtwo mũno nĩ homa, na nĩ homa no thikũ 7 na homa ndĩgĩtwaragwo borithi. Korwo nĩtwaragwo borithi tũngĩcirĩra Supreme Court. Koguo mwaigua ngĩina thauti ta rĩu for example nyine rwĩmbo rwa mũrũgami rũke rwĩ rwa mũinami, kumbe ndĩ homa. Koguo mwaigua kenera Ngai we wĩna magũrũ, na ndũkarore ũcio wĩna turuba, na ndũkarore ũcio ũrĩ na banjero. Kenera Ngai we wĩna magũrũ, we kenera Ngai we wĩna magũrũ. Kwa Ngai gũtirĩ maithori, gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori, gũtirĩ kwa ngoma ũkamũgaya kĩ, maithori kwa ngoma ũkamũgaya kĩ, maitho kiugo kiugaga hinya wanake nĩ ũgemu wao niĩ nĩ njũĩ, gĩkaiga wega ũgemu athuri na mũtwe ũi wao ũihũire mwĩ. Reke wĩthĩ wakwa gũtungate, reke ũgemu wakwa gũkenagie, reke wĩthĩ wakwa gũtungate, reke ũgemu wakwa gũkenagie. Ũkĩnyũmba Mwathani nĩ woĩ ndĩgĩtũmi, gũtirĩ thĩ ũkĩnyũmba guoya atĩ ndirĩ bata, kwarĩ na andũ arĩ mandĩko-inĩ ma Ngai. Yes. Rĩu mũthurĩti gĩthingithia arũgama wega thĩinĩ wa Jesu, ũmenyithie andũ othe mũndũ ũmwe onaguo ũtarĩ wũira tũraga nduma-inĩ, nakĩo ũrĩa ũregete tereirwo ndĩ Mwangi gwa Waing'a. Isakayo menya ndaremũra angĩaica mũtĩ, nake Jesũ witũ akĩmwĩra harũrũka narua, harũrũka nayo nayo mũthĩ ndĩ mũgeni wa Maina witũ ũjũ. Yes. Ucio nĩ Kamondo mũkaminjo ũguo aikarĩire njege, mũrũthi wĩroreire citetũhũrage mbica. Ũguo nĩ kuga mwana ũcio arĩ ũrũme agathũka. Never black the fat, ndũkanaire maguta. Ngamaga njogu njikarĩire njege, mũrũthi wĩroreire citehũrage mbica. Ti kwenda gwakwa nĩ ũrũme. Ũguo nĩ kuga atĩ ndũkanaire mũndũ kana ũmũkuĩte mahuti ma mbũkũ na mwena. Wĩhe value, ũheo value. Mwĩroreri. Wĩhe value, ũheo value. Right. Harĩa hothe ũrĩ we no ũtũmaga ũheo gĩtĩo kana wĩkĩrĩrwo igũrũ rĩa maũndũ mothe. Kabisa. Na mĩtugo yaku na maũndũ maku. No wĩhe make up na maũndũ mothe, no ngoro yaku
ndũngĩcenjia. Ndatũnganire na mũndũ wĩtagwo Maina wa Maliland aranjia mũhunjia no ũcenjie maũndũ ma gũkũ igũrũ no injini no ĩrĩa ona ũngĩgeri gwĩka atĩa no ũgeri gwĩkĩra makeup no ũgeri gwĩka maũndũ mothe no ũcenjie na wĩkwo nginya kĩndũ gĩtagwo plastic surgery but your heart ngoro yaku ndĩngĩcenjia ona hanini na nĩkĩo ndaugire ta ũrĩa Kamondo aratwĩrire nĩ kaba kwĩyaria no raina rwĩmbo gwate mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria ũrainia rwĩmbo rũu rauga atĩa hĩndĩ ĩmwe niĩ ndĩ mũnini nĩ ndathiĩte ũhiki mũhiki angĩtũgia keki ngĩmwĩra ndirĩte arata akwa magĩtheka no matiaheirwo nĩ ũndũ wa kwĩyaria gwakwa niĩ ngĩheo keki ndingĩkira rĩngĩ Ngai ndingĩkira rĩngĩ ndoiga no ngũkwĩra kaba kwĩyaria Mwathani ngwĩre ũndirikane na ndigwĩtigĩra kaba kwĩyaria Mwathani ngwĩre ũndirikane hĩndĩ ĩrĩa ndaikanagia nĩ kũrĩa nake mendaga mũirĩtu ũcio makĩigua guoya makĩaga kũmũria ngĩmũkora ndĩno camba ngĩmwĩra ũrĩa niĩ ndĩrenda nĩ ũndũ wa kwĩyaria gwakwa magĩtigwo rĩu rĩ ngũgĩkora Maina wa Maliland makĩenda kũrũa na barũthi nĩguo ũngira ndaigua wamera marorania nĩkĩ na tũkĩrĩ ũmwe igai mathara itathe twambe tũcire tweũria tũrorania ke Ngai twambe tũcire tũiguane tweũria thĩna ũyũ nĩkĩ tũrorania na tũrĩ amwe tũrarũĩra kĩna tũrĩa nyũmba ĩmwe Ngai tũcire tũiguane nĩgetha tũhote gũthiĩ twĩkarĩko na twamainĩra rũu ndĩracoka ndarora ũguo ndĩrona nĩ athondekaga njĩra ũrĩa gũtarĩ njĩra nduma yatumana nĩwe ũtuĩkaga ũtheri auto. Amen. Kabisa. To God be the glory, to God be the glory, to God be the glory, to God be the glory. Amen. If there is somebody who challenged my life, ni Kamondo. And ni challenge-aga mũtũrĩre-inĩ wakwa. Na Maina wa Maliland he kĩndũ kĩmwe ingĩkwĩra. Mũndũ no agema, o mũndũ nĩ arĩ wathe wake. Niĩ wahota kũnyona no nĩ ndĩ wathe wakwa tondũ ndingĩhota kũina ta Kamondo. Ndingĩhota kũruta ta Kamondo ĩra barũthi aine. Barũthi angĩrwo aine Kamondo anjĩrire atĩrĩrĩ tũkĩrĩkia mahoya ma rũcinĩ. Anjĩra he mũndũ twagĩrĩire kweheria hau anjĩra atĩrĩrĩ Maina wa Maliland ũrĩa angĩragia no aine. No barũthi. Mũnjigire na ndĩrenda kũina. Nĩguo. Nĩaine. Aine rwĩmbo rũrĩa atĩrĩrĩ. Aina gĩtarĩria citũ. Ona ũtarĩria kwa wika. Nyuma kwendia buroti na nĩ mũtingĩnyonia kwendia ndakendia buroti 5. Atirĩ ũndũ ũngĩ. Ndendia buroti 5 na ya mbere yathiĩ na mũndũ ũgwĩtwo ũyũ aretwo atĩa? Aretwo Jemaima. Na ndĩci no gũkũ tondũ rĩtwa Mwangomeri monekanaga gũkũ tiguo no ndakĩrĩ Kenya na oho nĩ ndakorwo ndenderia mũndũ gwĩtwo Josephine ako hapa tu si ndio huyu na send also via Western Union rĩu kaĩ mũrĩ hau mũkĩina rĩ ona ingĩremwo nĩ kũina rĩ nĩ ndĩrahota kwendia mĩgũnda nake Mr. Maina rĩ ona ngĩremwo nĩ kwendia kana kũina rĩ ena mĩgũnda thengio nĩ tondũ wendanagĩria buroti na ithuĩ tondũ tũtingĩmenyeka hatarĩ ũmemerekia atĩ ndũ njokera ũguoiga wendanagĩria buroti na ithuĩ tondũ tũtingĩmenyeka hatarĩ we nĩma no tuge atĩrĩrĩ o mũndũ abataraga midwife o mũndũ Maina wa Maliland ona angĩgũra Kenya ng'ima ndangĩteithia ũguo nĩ kuga niĩ ndĩ midwife waku ndĩ midwife wa Kamondo na ndĩ midwife wa Maina nawe Maina nĩ midwife yaku
Na ithuĩ twĩ midwife tondũ tũtiraha wewe mũtigĩtuĩka midwife reke endete gwĩtetera mũno no mũndũ wothe thĩ ĩno barũthi ndona president akũbatarĩte gũkĩra ũrĩa mũbatarĩte ndakwĩra Ruto akũbatarĩte gũkĩra ũrĩa mũbatarĩte tondũ ingĩaga kũmũgweta media-inĩ ndangĩmenyekana na nĩ ndakwĩra o mũndũ wothe ndageria kũina rwĩmbo rũu reke tũine Kamondo okire ũguo reke ndongoreria barũthi reke muhuthaga mũtu harĩ mũhinyu nĩkĩ tũrorania na tũrĩa mwe ndenda barũthi ndenda kũmwĩkĩra kĩrĩa na tũrĩa mwe igai matharaita thĩ iyo nĩ soprano rĩrĩ tũrĩ gĩthae ndagĩrĩ gũkinya ki ya gĩthae nĩ rwa gĩthae ndagĩrĩ gũkinyĩra ki etha keikire amba wĩkĩre njikira uge yeah so reke ngwĩre wĩ wa bata ndiĩ nĩkĩ wĩiraga ndiĩ nĩkĩ wĩnyararaga ndiĩ nĩkĩ wĩagagĩra bata mũrata wako wona ngima barũthi thutha ũguo na njĩra rĩgĩũkĩte Kamondo arathaitha njoke Maina wa Maliland aranjĩra njoke nĩ ndaregete na andũ ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe tu ndũkũigua maũndũ rĩu maũndũ nĩ umbũri tuoka gũkũ rĩ ati hivi karibuni mnaona studio tunatoa na huyu ndugu anaitwa Kamondo Charles nigetha barũthi augage ena kana gaciarĩtwo kana atĩ andũ a Ngai aigua nĩ ahomoka ta aigua nĩ ahutĩrio mita-inĩ rĩu rĩ no tuthiĩte wega na tugacokia ngatho tondũ ndagĩka icio mwana ndacomoka handendia buroti ici ithano nĩguo ndaiga wendanagĩria buroti na ithuĩ rĩu rĩ Kamondo ndĩho niĩ njĩtagwo Maina wa Maliland na kenjokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na gũtũhe mahinda nginya maya ndigakĩhane mũndũ ũngĩ ndĩrathomire atĩ acokeria andũ othe ngatho rĩu no cokeria Ngai niĩ ndigahũrĩra nĩ ũhoro ũcio gwĩciria ũcio ndirana andũ ti Ngai rĩu rĩ Kamondo andũ a diaspora nĩ makwendete nĩguo na bũrũri wothe nĩ ũkwendete na arĩa othe magũthikagĩrĩria nĩ makwendete na nĩkĩo twĩna barũthi wa thayũ na Pastor Ngaruiya rĩ hĩndĩ ĩrĩa twaririe andũ a diaspora tũkĩmoria mũkwenda ũ harĩ bamĩrĩ ĩno ya barũthi aheo buroti mwenda ya pwani harĩ andũ othe ma suggestĩtwo rĩ wahetũkire bila kupingwa na nĩkĩo ngwĩrire korwo nĩ mbunge wathiaga rĩ ũngĩna security na ngari ya thirikari na maũndũ maingĩ mega mũno nona kũhana oro ũguo rĩ gwĩtuĩka we nĩ ũkũheo buroti mwenda ya pwani hĩndĩ ĩrĩa twakũhũrĩire thimũ rĩ waiguire atĩa reke njuge nĩ ndaiguire ndakena mũno na kĩamba kũmaka we na ngĩrigwo ka no makatima no kũringana na yokĩra rĩera-inĩ na nĩ barũthi ngĩona nĩma tondũ barũthi nĩoĩ tũtiringanagio itherũ wa mbere na wa kerĩ nĩoĩ nĩ njĩrĩirwo nyingĩ ngamwĩrĩra tũkaringa ihiga no rĩrĩa ndaiguire atĩ nĩwe mwene mwĩna barũthi ngĩmenya ũhoro ũcio nĩ wa ma koguo ndacokeirie Ngai ngatho mũno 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 ningĩ ngacoka ngaiga atĩ ũngĩcoka ũkĩnjĩra atĩ nĩ andũ a diaspora njĩtĩkĩrie tondũ ndĩ mũgĩkũyũ niĩ to nginya bange ciugo atĩ njuge diaspora ndibacĩrĩire nĩ diaspora andũ a diaspora njuge atĩ nĩ ndakenire mũno by the way na yani ngĩigua ndacokeria Ngai ngatho na njĩra nene mũno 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 na ndiũĩ nĩ atĩ ngiuga no ũrĩa ingiuga no njugire Ngai amarathime mũno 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 nĩ ũndũ wa kũnyona na kuona nĩ njagĩrĩire gũkorwo onani na gatĩri tondũ no nginya onani tondũ ndĩ wa road ngĩe na rad. Thank you very much. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amwegekage na ũguo mũrerutĩire nĩ ũndũ wakwa nĩ tũkũhoya. Kamondo uga ũrĩ wa road rĩu mũrona wega ngĩe rad. Tũrona wega ũgĩe na land. Nĩgetha nduĩke rad road. Wathomire university ĩrĩkũ? Reke njuge atĩ ndaikaragia mwarimũ agĩthũkũma to nginya maũndũ mangĩ ũthome. Gĩkĩ nĩ gĩa kuma na rũgongo. Kamondo
ira ruanyo kana ndege weciria atia urwaku tu ni ndege mbere yo eke njuge ati by the way na ndiarotaga tondu ria mbere ni ndagiririo ria mbere ndetitwo kuria ni arata ya diaspora kuria America ni ndetitwo na ngiona riu ni ndakinya mbeca wari handu wa kurwo ni hinya tukumitwo ni muthungu na njira nene twaimwo visa gikiuga riu hatikiri undu ungi reke twiroragire engineer Maina na titumeroragire reke ndimathikagiririe tondu ndikimiona riu inda niriragikinyire riu kwanja ngikirwo ugagathie na ndege riu ri muthenya ni uragikiire muthenya wa ira na turagiuka emwe kwa emwe caitani nage rimwe etuaga ati uria aihuragia muno tondu twakinya riu ri ndirarigirwo atiriri turerirwo ndege ni ya kura turatigwo hindi o tukite na mwajimu witagwo barothi ihenya ria gathabo no uranduta mahenya riu tukite emwe kwa emwe turauna kone tugatigekio plaster tuhutagie thi na gutu akagwira tugikinya ati ndege ni ya kura ikora twika tweterere tumwetereria riaga mugwatio ri no nginya tuthie tutigucoka nirio ndege iragiugire iria iragireirwo ni Gutugwo no ndu wa mwanya muno na wa kugegania ni ati ndiramenyekire kana turamenyeka nginya ndege-ini ndirahinyirwo kanyamu ka iguru ati ga kuingiria ruhuho vivi riu undu wa kugegania ni atiriri riu ri ndiarigo kanyume to ndariga kuria eguthie no ria andu makona ati to nyingi ati wamba kuigua kiundu roundabout neck eguthiururukirwo ngingo ati waingira ndege riu ri ndeto icio ciothe ni ndiramenyire uhoro wa ndege ndaiga ati barothi anjiraga atiriri ati waingira uramuraga hingure dirisha nderwo ati ndamwira ndaiguite black hat reke njarie githungu tu black hat kuira ngoro ndaiguire black hat ri no black hat yo ndiroka ni undu ati wake ni kaguoya kidogo ndiacoka ndiakinyirwo heho haria riria raimire guku thi ndege ndiona atiri ona thie warika ria ngari tafadhali haiya ati mwathani ni anyamuranitie ndi warika ria ndege tuwona ndinaira ngoro ni kwa ndirona ata ngoira nilikuwa naona kama nita black hat black hat alafu ri barothi anjiraga atiriri ati kaitu gaka karagia ndege-ini kauga atiriri kauga atira githungu ladies and gentlemen we have begun landing ati kararirie barothi arakwira atiriri ati niko kora urute ngobia no ruta ngobia barothi ri kurathire atiriri ni ndeuge ngutia mwathani iri iguru iracemania na ciugo iriku ati tondu ni akuhiria mwathani tu iguru ndeuga kandemutia tondu wanyambararia githemba giki riu uyu na ngari arona haria akunira tuku twanyumirira ciugo iracemania na reciria riakwa ngiruta ngobi kwake miguthire ihenya atia na kona ndameguthire ndaririkana hario ri ni uthi handu utangimutira so today in history yes apart from kuheo kia ndege ndureciretie ati ni ukaingira uguo na ihenya akanjiria atiriri ati ndarakiona ati at least finally ndege ni yamuona ono ko ndaramiona by then anyona na reke thie reke ngwire na nigwenda kugo anyway na njaririe aciari aria mahingagira ciana ciao na ndurajokagira uguo tondu kwira ugucokera mbugo kiga ndukanahingira kana gaku tondu rucio Ngai agagateithia na njira iriku tondu riu gwitu kwina andu aingi muno na andu nginya angi mangitengeria mici no ndigwiciria kuri mukue ni ndege tiga uyu urenda kuga niwe wa mbere thiini wa ona ti ati uhoro ngwiciona kaunti ri tutikirite atatu
gavana seneta nani ni de muthuri kuma Rũgongo tondu through Maina wa Maliland koguo njugi atiriri Ngai witu arokugacirithia muno aiko uri tu surprise aga githemba kiu buroti cia iria wendagia igurwo kugurwo tondu ni njitikitie kindu giaku ni ndiona ta gituikaga giaku kindu giaku ni gitu koguo mwathani arokugaciria muno arotuma ugure nginya na kuu diaspora kuria wiciragia ati hihi ndugakinya oguo urandicire mwathani ake nake akugegia kuria weriragia na kuria urona ming'onda tetangigurika na kiria utari mwathani arokuhingiria sister wetagwo Shiro ekore kundu gwetagwo Real Madrid kuria Real Madrid anajira ati oh my I love this cash no ate cash anajira ati abotiga agwa bani ukodomera yagithamba ya icio ni ugutuma ni ukodomera ana magatire I love cash ni sister wa kabere kina kuria Real Madrid akokora Real Madrid aragatire I love cash hello brother thank you so much for today's message ana ndoigwe kana thank you tatuthomere barothi ino no ndu agithomera ya bishop hello brother Anthony, thank you for so much for today's message songs and Madhekania from Kamondo, you've really made me laugh. God bless you all, protect you from amen okay cash thank you we umenye Etareke ngumakie Kamondo one of those people hindi andu maratuonia nawe ndege-ini marambiri kubuku mugunda mario ndege-ini no ndu mwe rangenirie he madamu retwo Celine arenda broti 2 arenda akimwe twaria aruge kwenda 2 Celine ri aroigire tu aiguithekire tu agure marindi enda na mubango araiguithekire tu agure marindi oguo niguo na arenda kurigania nawe no nginya kuiguithika na njuge atiriri ni no nyende muno na tondu mugunda ndwiyaragia nyende muno magure kwa Maina tondu riri kwanja gukunda ya pwani gukunda ya pwani magure guku tondu riri yes ni muthuri wa bata na ni muthuri wa goro muno na ni muthuri ungihokeka koguo njuge magure kuo kabisa good reuli Mr. Maina na warikia ngwenda kuga atiriri ni andu ingi muno mangirendete ringi ona ukuheo broti guku Diaponi tande na rataike tande na rataike no at least riu eri ni mahetwo na no aratanga kiigua wega na ninga coka ngaherwo ho wi nongi riu tureta toguo ri we serious kana ndeithako ndi no tumuhe kibaro tumwire atiriri Pastor Garuia takanyite o tumwire atiriri tukirikiria Diaponi ri mbere ya Kamondo mwira na Pastor Garuia we mwira ri uthie witaga mucemanio gaku we na inyue weherie Kamondo na weherie Pastor Garuia wiuge atiriri haria arataku othe ri ambe umeige kando riu haria arataku othe ri ungiheo a golden chance ya gutuga murata umwe wa giti kia mbere muno hari we ri uri ungienda heo broti thiini wa mari wa Diaponi ri ni ura address ungineana u abatiga ndukamba kugwethera iyo ni mura wagana kwe tondu niki arata ni njui na ingi nigetha hindi ĩyo gĩtũgĩũka rĩ na ndigateithĩrĩrio arata aku rĩ ti arata anyu rĩu rĩ arata barothi rĩ mwaikara mĩtambo-inĩ mũmenye atĩrĩrĩ nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkauga atĩ ũcio nĩwe ndacagũra atĩrĩ ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ marangeci arata akwa nĩkĩ kamambia kũngecio ĩni marangeci arata akwa nĩkĩ mũtekĩoĩ arata akwa mũtikambia gũteithĩrĩria barothi thikĩrĩria gĩkĩ nĩ kĩgeranio ndakũhe ũrenda njĩũri no tũgĩcoka no ndĩmĩheanĩre live o hĩndĩ o yothe tũtacokete ona Diaponi ithuthikacemania Thursday mĩheane Thursday ndĩmĩheane Thursday kĩrĩa ngwenda rĩ nĩ atĩ wĩthuthurie we mwenyewe
ona wita wa Nyambura murie arata akwa ri hata kwambia kundehera ake no arata aku ni arata ake we agere haha nie ngoraga atiriri agere haha we wike elimination method yaku yo ni tondu mundu ucio tukahe buroti imwe ri ucio tukamuhe taigua vile ziwacira ati you have said it publicly, we know you are three best friends nginya ni weherio nie ndieho ni vile ziwacira oiga akweheria rata-ini yakwa ni umenya njuire Kamondo na Pastor yo wambe umege kaunda ika tondu mena buroti we ni umenye ndi ho riu ri kiano kiu ndahe yandikira njira ati Pastor umenya nduri buroti ko waugira ni cia kanitha indo ciake ciothe twamuheaga kanitha na ni wega Kristo no arakena tondu kiu ni kiano ndagutigira tukakimaki Thursday kiu kione Thursday no riu kiagira ni riri tondu wendi ni ndaheirwo korwo ndihetwo njiragwo onjethe arata akwa au niho thina ungirokira riu ri mitambo ĩ sawa nyana mithondeka athiĩ kuongerera volume riu ri nĩkuga atĩrĩrĩ nĩ ngwenda wethe mũrata waku wa gĩtĩ kĩa mbere mũno na niĩ ona nĩ ngakorwo mũno kũmenya mũndũ ũramenya atĩrĩrĩ atĩ ucio nĩwe mũndũ ũrĩa ũngiuga nĩ mũrata waku wa gĩtĩ kĩa mbere ndiũĩ mũrateithania na njĩra ĩrĩkũ ndiũĩ no na indimũĩ no na niĩ nĩngenda kũmũmenya na mũndũ ũcio wona wa mũheke wetikĩra wauga nũũ rĩ automatically tũgakorwo tũmũhete kĩwanja kĩmwe kĩa Diapwani. Kamondo wĩ mũira ũhoro ũcio? Nĩ mũira shahidi. Wewe ni shahidi? Wewe ni shahidi? Nimecheka vizuri idea muno. Koguo Thursday hwainĩ tũtikoragwo show Thursday hwainĩ tukamenya between Wednesday na Friday ri tukamenya muthenya ũrĩa tũkwanĩrĩra no rĩu ri nĩ ũrata gũteithĩrĩrio nĩ andũ a diaspora kwenda mandeithĩrĩrie ndwenda ũkwenda hatirĩ voting na hatirĩ rigging na hatirĩ voting tondũ we nĩwe mũrata waku lakini nĩ njũĩ arata akwa na ndĩmoĩte mũthenya na tathikĩrĩria disclaimer ndukanauge watu wa Nyambura nĩwe wahotana tutigetikira ona ndingĩra mũrata wa Nyambura nĩ wa Nyambura nĩ mũtumia waku watu gate nĩ mũtumia kono nĩwe my best friend kwanza rĩu vile ziwacireheria nginya wa Nyambura thĩinĩ wa arata akwa tweretio guo koguo rĩ Thursday kĩu nĩ kĩeranio na ngũcie twakorwo tũkĩrĩkĩrĩria project ĩno ya Diapwani na Kamondo buroti yaku rĩ kende migirira mitambo-inĩ njuge nĩ buroti ĩrĩkũ andũ aya nĩ menda gwĩka ringi tũtigĩrĩke gwĩka ringi tũtigĩtĩkĩra ringi niĩ ndinamwĩra mũndeithĩrĩrie na mũndũ ndakagerie kũni inbox ũngĩni inbox atĩa mũrata wakwa na ndũĩ arata akwa rĩu ũrauga atĩ andũ amwe nginya kaimwe arata aku mũndũ arani inbox ya arata akwa haha nĩ haku we mwene Kamondo buroti yaku nĩ namba cigana buroti yaku Kamondo rĩ nĩ namba 95 plot number 95 plot number 95 na buroti ĩyo nĩ njega tondũ ngũcagũrĩire handũ hena ĩhutĩtie barabara ĩhutĩtie barabara na twacagũrĩre buroti ĩyo nginya ũtarĩ ho tũkĩrana reke tũkũhe the best taigua vile ziwacira ati I'm trusting your tongue no fairo ngoro mwena cio inyui ni arata ndĩrarĩ nao akũrũ ndirĩ nao thaa ici rĩu rĩ no ko makwĩio no matuĩirwo ũrĩa kũrathire na ũmũthĩ mũtikanjethe harĩa ndĩrarĩira aca fairo ngoro rĩ thio citio carie njerũ Ngai mũkũria andũ kombo-inĩ atũire muoyo iga kũria andũ kana nĩ ndateithĩkire izili nditũire ikana ni Ngai aire bairo cia wanga thank you Kamondo buroti yaku nĩ namba 95 namba 95 ciatige ithano ihinga igana ũkwenda kuga atĩa niĩ ngũcokeria Ngai ngatho wa mbere njoke ngũcokerie ngatho we Maina wa Maliland kũraringana no tũire kũ rĩu rĩ njuge Ngai arathime mũno nginya andũ a diaspora
na hoi hoi kuhitu yeni na nenda ikeo mwathani muthingu nä ndoka mbere-inä yaku Jehova Ngai mathaa-inä maya Jehova muthamaki mwega ngĩgũcokeria ngatho na ngĩgũtĩĩa we nĩwe mũthamaki wa arĩa me muoyo wanyũmbire oro ũguo wanyũmbire gwa gĩtũmi gĩaku ndĩragũtĩĩa na ngakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku mwathani Ngai thengio nĩ tondũ Jehova wa Maina wa Maliland Jehova Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa kũmũhe ũhoti Jehova Ngai wa kwendagia mĩgũnda mũthamaki mwega rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũthamaki mwega nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩbango ĩrĩa makoretwo menayo mũthamaki hamwe na barũthi wa Thayũ TV mũthamaki Jehova oro ũndũ ũmwe na andũ a diaspora mũthamaki wa arĩa me muoyo makenivũtĩra makĩona nĩ njagĩrĩire gũkorwo ndĩna handũ hakwa mwathani ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa nĩ tondũ wao kũnjagũra mũthamaki wa arĩa me muoyo kĩmarathime no mongerere mũthamaki wa arĩa me muoyo no mahe favor kũrĩa guothe marĩthiaga mwathani no magitagĩre ona kũu ũgeni-inĩ Ngai wa matu-inĩ magacĩrithie na njĩra nene mambararie kũrũaga kĩao mũthamaki wa arĩa me muoyo gĩkora na wona weka ũguo mũno goci-inĩ ciaku ndakũhoya mwathani ũrathime barũthi na njĩra nene ũmwambararie maũndũ make mothe marokinyanĩra nĩ tondũ Jehova wa nenda ici ciake kũhũthĩka na njĩra nene ona ananyitĩrĩra maũndũ-inĩ maingĩ mũthamaki mwega ndakũhoya kĩmwambararie na njĩra nene gitĩra Maina maũndũ make mothe Jehova Ngai ithe witũ oro ũndũ ũmwe na ciana ciake mũthamaki wa arĩa me muoyo gũkaga gĩake gĩothe gĩkora na nĩ ũndũ wa ũguo anjĩka mwathani Ngai wa matu-inĩ na no nĩ ũndũ wa ũguo atongoretie mwathani kũnjĩka mũthamaki wa arĩa me muoyo ũmwambararie na ũmũtũgĩrie na gwake gũkaga mũndũ ona ũmwe wĩna wathe mũthamaki wa arĩa me muoyo Jehova Ngai ithe witũ kĩrĩa gĩothe kĩanora mũthamaki wa arĩa me muoyo ndahoya ũmũcokerie he barũthi favor he andũ a diaspora favor marathime Jehova tũrathimanĩrie ithuothe na wona weka ũguo mũno goci-inĩ ciaku tũma Maina agacĩre na njĩra nene mwathani no mwĩke maũndũ manene na maũtugi Ngai ithe witũ na wambĩrĩrie na ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya na ndetĩkia amen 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 wow ngũire leo ni leo kiwanja kiu nĩ gĩgũkorwo gĩkĩanointwo na ti kuga tũtikĩanointĩte gũkũ nĩ tũanointĩte no Kamondo nĩ gũkorwo na ti kuga atĩ gĩtigũkorwo gĩkĩanointwo tondũ Kamondo gũkũ na nĩgetha ona gĩkĩarĩrio ciugo cia tondũ Kamondo no igua na heo no ũkaga gũkinyanĩra tondũ andũ arĩa mamwĩragĩra tũtiũĩ nĩ aithuĩ na tũmire tũke gũkũ tondũ nĩ kũrĩ maroho meraga mũndũ ihinda ti ikinyu yes kũrĩ maroho wĩra wao nĩ gũtũma ndũkanagĩe mwana na nĩho nderire andũ othe gwitũ kanitha twĩna andũ aigana nĩ 14 ndagĩtarĩ augire matikagĩa na nĩngakũrehera nginya ndagĩtarĩ ũcio ũmwe warutĩte mũtumia mwa uterus ona ndamũria njĩria this is a mystery of God rĩu tũkire gũkũ tondũ Kamondo ereirwo ploti cigana tigĩrĩ ploti inya akerwo no itirĩ ciakinya moko-inĩ make no tuoka kwarĩria tĩri na this is a reason ĩtũmire tũkorwo nginya gũkũ gwĩ Sunday twauma kanitha kũrĩa nĩgetha tũka haha nĩgetha tũgĩita maguta maya tũrera tĩri ũyũ ndũgũtahĩka Kamondo na kuma ũmũthĩ tara ploti iria Kamondo ũmwandĩke dates kuma hau rĩu yothe arĩragĩrwo gũtirĩ he ngĩarĩrĩirwo the other day Naikuru ha Girigiri na unfortunately tondũ nĩ mũtumia ũraheanaga rĩ brother ciake iroiga Karotho wambirio na gwitũ kwĩna thĩni Naikuru ndaigua magĩra na gwitũ kwĩna thĩni Naikuru hau itũra hatingĩaga mũthĩni that's why we are here and I thank God because of the revelation that Maina wa Maliland na Parothi menayo when we come to dedicate the land and speaking about the land niĩ nĩ ndamerĩte ĩndĩ ĩngĩ he handũ mandũmĩte ngwĩci nĩ mamwĩrire harĩa mandũma ĩndĩ ĩngĩ mararĩ gũkũ tũkamera wega Friday no rĩu rĩ we are here kwĩra Kamondo we gwatĩre tĩri ũyũ na kuma ũmũthĩ ploti ciambia gũka by and by kuma hau ploti ciambia gũka one by one gũtirĩ ploti ona Biblia yugĩte thĩinĩ wa Exodus no miscarriagement no barrenness na tuoka kwaria kuma ũmũthĩ mũtũrĩre ũyũ kũgĩe na muoyo na kũgĩe na ũhotani atĩ ũyũ gũtirĩ hĩndĩ tĩri ũngĩ ũkamũtahĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ndĩrenda kwaria kuma ũmũthĩ atĩ twarĩria tĩri ũyũ na Ngai witũ nĩ agwĩka maũndũ manene atĩ Kamondo kuma ũmũthĩ nĩ akwĩgwatĩra na Ngai witũ eke maũndũ manene na maũndũ motugi amen thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩkoguo Kamondo kĩwanja gĩaku nĩ kĩwanja reke ndĩkie he ũndũ ngwendaga gũ clarify
kuri andu manjira atiriri plot icio pastor waheirwo ri ni cia kuti cia kanitha ndungiakika kou ni cia kanitha nituraka kanitha guku aini we are building the church guku turikorwo na kanitha wa morning devotion na ni kwa andu othe mauma nda kuria tondu he mukaura ko haria bucire gwakwo haria kiwanja gia ciana kirako haria aya ona he kiwanja njirirwo ni Mr. Maina ngirwo mabu yo turagutumira ri kiwanja gatagati ga 42 anga na 43 hena kiwanja gi gatagati kiria gitumite ke kuheo namba aje ekuhe ni ta public utility no giakwo handu ha ciana guthakira micua ya ciana na ni gukiheana akiheanite ni kuheana heanite kuo no kigwa kwa swimming pool oh, by the way, no yakoho na meshuha. Yeah, yes. But the major reason to come today ni Mr. Kamondo. Umuthi gutima biashara nyingi. Na ni wega kwigwatira kirathimo giki tukihoera plot ya Kamondo na tuge kumwe umuthi Kamondo gutire plot ya kaheo imurege thiini wa o nawe ni tugukuhoera mahoya ta macio nawe no tugukuhoera gutire handu baruthire kengwire wona ngihe ni wega kuhe andu ya testimony ndeka igiri ndona mathaa maku ni mathira nginya maria uhetwo ni kambuni ya guku ya internet nderagwo ni mundu nigukuhe ngari nigukuhe endia kwira ndaheagwo nginya thuti ona ne ndamuona haba brother God bless you some muthuri witwo John ana ndeithi na thuti yake no ni ahiukirirwo twiruriie akindunya thuti ajetiria indo cia kuheo ni njurue ajetiria thuti ndi crusade no akira iguru na cati iria ndari nayo ni ari kega no mugunda to niwe wina taito by the way ngirute nguo ati no he undu mwe ndokire ndatirio thuti na kiratu no menye ri kwanja no age kuneana urutwo riu uguo aje nikiwe aje kagwo nikiwe na riu cati iria ndari nayo ri yari ni mbia endia kwirita gwitu kwari mbia honoku yari to ni mbia kuma ekaria raundi riu ngianyonia na thuti ndungiamenyire na guku ni browse na ndurera ngenia ri andu ari othe maraugaga baruthi ndenda kianda ya pwani agacoka agakira riu ni hindi mararia riu nginya maroka macagurite riu mistake nene ni ungika ni ukorwo wina mabu iria nguru tuikara tuki update ga mabu ino kuringana uri iragurwo riu ndona mundu ngo acagura na riu acagura na ena mabu iria nguru ni wega unjitie mabu iria njeru mabu iria njeru ni kuga atiriri o mundu agura ni tu update ga hau tukoiga ni giathie ni gatutigeke double allocation oguo ungicagura wina mabu iria nguru no ngugucokerithia uringi oguo we uraugite ni urenda kianda ya pwani na nduracagurite itia mabu iria current kwetukira namba icio ndagwikira hau screen-ini nigetha ukorwo ugicagura na wona wacagura nguhe thiri imwe tutingihota gukuigira kia utarutite deposit oguo hold na kindu kinini tau no gabaro thigu hold na 350 nigetha tundu guku taru he murutwo ina hindio ndathi hari ari umwe waria manjira de maigire ri aje kwao ti Sunday kwao ti Sunday tha ici kwao ni Saturday nuko oguo ni kuga atiriri ndangihota gucituma ona rucio agatuma muthenya ucio ungi no anyita nuko oguo ri ndamwira atiri gitume kanyamu kanini gakinyitirire nigetha tuhote gukihold oguo no ngimugwetere hau na nigetha mundu akwa akimenya namba irio kuhuthira ku book ona wenda kurigania na Kamondo bata ni witie mabu immediately ucagure tu kiwanja Kamondo plot number 95 oguo we he 95 ri rora icio ingi cia hau na uge tene tondu hata kuga he maybe bada toima haha ukore ringi ni cioirwo tumondo tituoneki rigania na maguta ati tumondo tike tumondo tituoneki rigania na Kamondo haya ati rigania kana Kamondo urigania na maguta rigania na Kamondo urigania na maguta na maguta ma haya tikelia tima chavaji abomere makiubo mari na gitumi ukinyumba mwathani ni woende gitumi gutiri ndi ukinyumba guo uyate ndire bata ukinyumba mwathani ni woende gitumi gutiri ndi ukinyumba guo uyate ndire bata. Yes, wow, good. Iko gwari lekegwire baruthi ono ri baruthi yes rwimbo ruru rwa Kamondo ni rwandeithirie one day hindi o ndairwo kira kindu titene 2016 ngikiro guo jikarite 20 kwari 2020 warwikirire studio Kigosho FM warwikirwo kinyumba mwathani kwari na gitumiri oro riu kindu 2019
ndaiguire he kindu kiehera uguo ngĩigua nĩ ndaigua nguĩte mũndũ ũcio tondũ mũndũ ndwarĩ mũrata wakwa mũno wanjĩkire ũguo na njĩre mũndũ wothe atĩrĩrĩ Ngai agĩkũmba he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ no ũhote mũrĩkĩri rwĩmbo rũu Kamondo nĩ kũrũrĩkia no mathaa makwa no maiye mathaa makwa rĩ Kinyuma mwathani nĩ woete gĩtũmi Kamondo ũine ũrĩtie ũmenye kũrara marigũ atĩ ndirĩ bata ũkĩnyũmba mwathani nĩ woete gĩtũmi gũtirĩ ndĩ ũkĩnyũmba guo atĩ ndirĩ bata tuongerera nini kũrĩ ũndũ mwathani njokagia ngatho naguo tũmbi baba nĩ wanyũmbire baba o ũguo wĩra rũciũ mũtirĩ wĩra na ndwanyũmbire to wanyũmbire nĩgetha mwathani mũthamaki wa igũrũ nĩguo ngakũgocithia. Amen. Ngai agĩkũmba nĩ kwĩna gĩtũmi ndakombire gwa atarĩ na rũciũ rwaku no mwĩra gũtikĩaga gũkĩa rĩngĩ ũcio wĩna thĩna erwo gũtikĩaga gũkĩa rĩngĩ gũkĩaga gũtuke gũkĩa rĩngĩ tondũ gwatuka gũtukaga na mathĩna maku. Okay. Baruthi nĩ warĩkia tũhoe ũtoĩ kũhoria rĩ nĩ gwĩka atĩa ũtoĩ kũbĩra nĩ kũhoria Baruthi Ngai agũteithie ũmenye gĩkũyũ no ũmenye Bible indo cigĩrĩ nĩ gũtoragia mũno aca ndingĩkorwo nĩ thomaga maandĩko kũrĩa studio na ndimoĩ ndũngĩthoma kĩndũ ũtoĩ ndĩiguaga ũrĩa buruaga nĩ andũ aigana ũngĩra atĩ thomera basi fulani na buru ũguo nĩ kĩndũ ũkoragwo ũthomete nĩguo ndĩkĩũĩ ndũngĩburu ũguo buru wagaita kũhĩtia nĩ andũ aigana haha mangĩhota gũthoma gĩkũyũ nginya Mr. Maina. Yes. Ona idra book oro riu nigetha kwanja kiano itwo gwicira rimwe tukaga atiriri no huthire ringi kamwanya karia keho angikorwo he mundu hiyo kumbuka kwanja yake thekero nende ano itiro by the way. Yes. How is that? I think that's okay tondu pastor akiri haha na ndĩrona kĩna andũ gĩkĩrĩ namo na nĩ maingĩ koguo mũndũ wothe ũkwenda anointirwo arĩa mekũbuku thaa icio igĩrĩ twanointire ciothe kwanja twacianointaga na nduma nĩ monire video ĩyo woi twanointire na nduma rĩu koguo mũndũ ũngĩenda gĩa Kamondo anointirwo no itugaga atĩrĩrĩ nĩ twanointire officially mũgũnda wothe no kũrĩ andũ maigire mekwenda kwanointirwo individually na tũgĩkaguo so mũndũ wothe ũkũgũra thaa ici na no ende anointirwo gĩa Kamondo anointwo nĩgetha grace ĩyo flow mahoya marĩa mekũhoywo na grace ĩyo ya ũmũthĩ rĩ ĩhote gũbũrwo rĩu koguo mũndũ ũkwenda kĩwanja thaa ici o hamwe nacio manjĩra tondũ he mũndũ ũga arenda brotinya ũcio twaria nake ũmwe no ũcio ũngĩ akiuge kwenda kĩmwe so ona gũtuĩka matinakiuga tũkĩmanointire no nĩ wega mũndũ akĩyarie ũguo mũndũ ũkwenda na nĩgetha acoke anointirwo no ye thaa ici kũhetũkĩra namba ici rĩu twaheana mweke tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mũndũ ũkwenda kĩwanja na mawana akorwo ũrenda kũrigania na Kamondo twĩre na nĩgetha ũkĩanointirwo ũngĩ ũrenda kwanointirwo no ko matikũrigania na Kamondo ndatwĩre thaa ici kũhetũkĩra 0798 008 008 kana ya Mr. Maina nĩyo 0720 203 721 icio namba igĩrĩ na ũhũthĩre ndũiga yakwa nĩ 0798 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 ũka inbox etia mabutha ici na wona wetia mabu ũcagũrange na ihenya nĩgetha tũkwanointire nĩkĩrona ngĩgeria kũhĩka program tondũ nĩngũmenya hena ga section kau tũtigũra ningĩ kwanointi mĩgũnda na nduma no tũrĩinũka rĩu koguo ĩkorwo nĩ ũkwenda ũka inbox thaa ici na ihenya mũno makĩria na nĩgetha Irene nyarenda na nĩ wega aingĩre inbox nĩgetha tũmwĩre plot yake nĩ ĩrĩkũ yes nĩ book plot aingĩre inbox oge nĩ ĩrĩkũ na tũmwanointirwo hena rĩrĩ hena we okay rĩu rĩ ndĩrarigwo atĩrĩ ũũ nĩ kũndũmĩra mbeca ĩma we maroga enda plot number 96 hena rĩrĩ hena ngiri cigĩce cia tũmwo thaa ici mweri 13 mweri 13 mweri wetatũ tiguo 514 nĩ ũguo atũma thaa ici atũma thimũ-inĩ ĩrĩa ĩ live
tondu atuma namba-ini yakwa ya 22 aretwo Sheila. Riu Sheila ni umwe wa aria maroigite ni marenda no matiraumukanitie. Riu ona handu ha kumukania ri ambe atume mbeca. Sheila ni ndona mbeca ciaku na ndika no acagurite ona ndacagurite nginya buroti, so ni acagura plot 85. Ngoja kidogo tumakire na immediate neighbor wa Kamondo no. Auga na plot number 96. We na no Selina ndutie turamumakire no imatume ni origite arenda gukorwo kwanja arigainie nake hau uguo hau kiria cia igire irumanirire ndoto ukimone ici cie na thĩ kana mwana oe tatoka tunagiro cio yake kama nekera ri yewe kugana namba cigana 85 namba 85 aretwo Sheila 85 no cio watuma mbeca atuma 60,000 namba 85 atuma namba-ini yakwa ya 22 by the way mundu akahuthira 980 tondu ino ndigũ ciĩ iguka nĩ njihoru, so akorwo ni ukwenda gutuma njuria namba ĩrĩa ũkũhũthĩra, otherwise watume no itikũingĩra na mbeca cia gration haha 85 natuma deposit plot number 85 retwo Sheila. Ngũmbu nĩ tũcoka kũmaririkana tondũ niĩ nĩ ndandĩka hau Sheila ta highlight hau andĩke Sheila nĩgetha ndikae kũriganĩrwo. Nĩ gũka highlight ũguo agũbundithagia no bundithia tũmaũndũ tũingĩ rĩu bas akĩrĩ ũguo rĩu hinya nĩguo tũgũkĩmenya ũcio nĩwe ũcio wahihinya rĩ gakũrehe harĩ ĩno. Haya ndĩrenda rĩrĩ Celine rĩ ndĩamenya gũkĩra atokĩrĩte no imatume mbeca ekwenda cio igĩrĩ iriganĩtie na Kamondo. Yes, ogo mũcagũrĩre cio igĩrĩ iriganĩtie na Kamondo hau plot 95 weko 90 ndĩrenda kũmenya harĩa rĩ nĩgetha nĩ ndamuona rĩu rĩ 94 na 93 rĩ 94 na 93 tutiĩkĩrĩre Celine etagwo Celine Miano arĩa kũrĩa nda ya Thibora yuko diaspora bado. Yes. Plot number 94 and 93. Yes, 94 na 93. Ruth Kenyua rĩ nĩ ũmwe wa investors ya Daya Pwani aroiga anointerwo 64 plot number 64. Ngwahoka arĩa matwandĩkagĩra nĩ arandĩka nĩgetha twĩkĩrie list yo. Right. Josephine nĩ ũmwe wa arĩa nao maiga nĩ megwĩka ũrĩa na ndikane acagũra 9493 andĩka Celine watũma harĩa nĩ kwandĩka Celine 9493 Celine beautiful good. Haya Josephine witũ eko wĩ live ta njĩra atĩrĩrĩ Josephine atigacagũra 41 41 nĩ Josephine. Yes. Haya mũndũ nangĩ nake ngwendaga gũcagũrĩra rĩ nĩ ũrĩa twaria nake oro rĩu aretwo rĩrĩ aretwo Jemaima nĩ kũgĩte ndagweta Jemaima arenda cia 4 Jemaima arenda cia 4 iriganĩtie 41 ya Josephine. Jemaima nake arenda buroti 4. Aya Sheila anjĩtagwo nĩ Irene Sheila rĩ niĩ ndĩmũcĩbĩte Sheila ndamũcĩbire Sheila nĩkĩ anjĩtagwo Irene Kairothi lakini tutajua tu tondũ twandĩkĩte ũguo ngwandĩkĩte tondũ noguo ndĩmũcĩbĩte rĩ nĩtaichange. Thengiũ mũno ngwĩciria nĩ araigua nĩ aratwĩrorera nĩ confirm nĩ ya Irene. Pole Sheila tondũ nĩ wamenya thimũ ĩrĩa wahũthĩra nĩ ĩrĩa ĩrathiĩ live rĩu koguo ndinahota confirm wega no ngũcĩbĩte Sheila ndiũ kũrĩa ndarutire Ngai no mwahokaku. Icio 4 rĩ cia mũndũ ũgwĩtwo aretwo Jemaima
Gwenda cikorwo cihana atiriri uguo itige gubuata no ciuke. Bas moya hague na Kamondo mpatie hapo. Yani wani iko nini? Good. No tuthiete wega. Ara megutuma mbeca unia mekwa nitiro cio immediate kana. Mwenye anatuma pesa huyo ndiye anaanointiwa immediately. Oh, Irene ndiye Sheila. Oh, ona ni confirm tu live. Ona live ri. Live ni confirm already sent na ke anointo. 96 ni kiao. Oh, ni ucio akwira hamwe na ucio. Okay, aletwa Emma. 97. All right. Thank you Irene. Santi. Muduge urenda no okay inbox 0798008008 kana 0720203721. Wona wetia ugacagura na uikia deposit. Umuthi niguo tumetikagiria guikia deposit with as low as 30,000 niko hota guikia deposit hiyo twetereirie nigetha tukihota gukinyita twetereirie icio ingi wikie either tomorrow or the day after tomorrow. Any amount 96 any amount even 10,000 no wigirira nigetha tunoigwa angi maroiga kwao ti Sunday angi kwao rucio tigakorwo kwi mande gwakwa gwi Sunday uguo gatuma the day after tomorrow no ambe ike kanyamu ga ku hold nigetha ukinyite nigetha kihote ku anointwo 105 so 106 majina ya 0720 haya mundu no ikie mbeca thiini wa thimu ya Mr Maina 0720 203 721 ikuruta Peter Macharia Maina. Yes wajero wale toja uriko aletwo Jemaima. Anaitwa Jemaima. So na bea ya Mr Maina no utumire bia 0720 203 721 Peter Macharia Maina. Peter Macharia Maina kende mekire haha nigetha mundu ndakae kuhingika. Peter Macharia Maina. Peter Macharia Maina. Good. Haya, so mundu no ke inbox Emma Esther Wajiro, hata mimi ningetaka yangu iwe anointed plot 87. Haya. Ndio ogeikia indo mundu gwitwo aletatia. Oh, we're live. Tara plot 87 kana thiu. Aitwa Esther Wanjiro plot 87. 87 is already taken. 87 is taken. Ndio kana no okimiweza kana no. Esther tatuire tokorwo niwe kajole haha. Toro ahuthira map iriku no mutumira map. Let me confirm. No ngoro ni mwe wale mawete. Let me see. Esther. Mutugateli. Ugeikara haha guhaka wira ke haha kidogo. Esther ni ingenda hapo ndi. Tondu kuri Esther wa namba 8. Ndio moragia na Kamondo. Ndio mutiregaine. Kamondo rwimbo rwo kwa favorite rwaku muno ri favorite rwo ina gokaigwa nderoi uri rwariri uri abainete hindi ya gucagura Kamondo nderoi nderia ndambeine ru junior rwendete muno na hacio ni Maina favorite rwenei neguo ndihetagia nä nyingä wera kete cio å rä må tukanio sawa DJ mwanga iwe ka nginya kwa ngoma ona mwetwe må timenyaga nä må raigua rä rä å kå nginya na iratå ndä magå rå matheri no nginya ngwä re ona å rä mbä gwä ta njege nä njiguaga å ru rä rä å kå inyä rä ria na ndamenya iratå icio nä niä ngå gå rä ire nä njiguaga å ru rä rä å kå inyä rä ria na ndamenya iratå icio nä niä ngå gå rä ire nä ndä må rorete inyuothe ngona nä twehenirie rä u nä menyete kä arä kä erå nå kä ire
twatũraga tũkarangagwo rũgĩo-inĩ igũrũ, iruga rĩa kinya twarũgire mwaki-inĩ. Wamamithikĩrĩria gũthoma no nginya thome, na ũmenye gũtirĩ cukuru ĩtarĩhagwo. Wamamithikĩrĩria gũthoma no nginya thome, na ũmenye gũtirĩ cukuru ĩtarĩhagwo. Wanarumwo nĩ nyoko na kamũkwa keta, mwaga gũthoma na rĩrĩ nĩ hanyu mwende. Wathura mũici atĩ tondũ nĩ arakũheire igana, aingĩra no nginya acokie mbia ciake. Kaba mwanake mũkĩa ũrĩ na gĩtĩo gĩake, gũkĩra gĩtonga gĩici gĩa kũgia andũ. Kaba mwanake mũkĩa ũrĩ na gĩtĩo gĩake, gũkĩra gĩtonga gĩici gĩa kũgia andũ. Nĩwaigire mũthĩni ndangĩtongoria gĩtonga, gũtonga na kũhĩga iranyitanĩra. Ũtonga no wĩcarĩrie no ũgĩ wa Ngai, na kwĩringia nyararago kĩguni kĩayo. Rũrũ nĩ rwa gwĩcũtha, ũyũ nĩ ũrimũ wakwa, ndahũna thikũ igĩrĩ ndatũũra ũkombo-inĩ. Ndinoka ngũmũgoca torĩa mũmenyerete, ndingĩaka mũndũ. DJ wekĩra pause. Rĩu rĩ, buroko ya Kamondo yatigia buroti 11. Mũndũ wothe ũrenda kũrigania na Kamondo, block ya Kamondo yatigia 11 plots, nĩgetha buroko ya Kamondo ĩkorwo thiru. Na koguo ĩkorwo nĩ ũkwenda kũrigania na Kamondo, twatigia buroti 11 thĩinĩ wa block ya Kamondo. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mũthiru. Namba ya thimũ nĩ 0798008008 kana 0720203721, na ĩkorwo nĩ kwenda kũrigania na Kamondo, ĩyo nĩ namba yakwa na ya Mr. Maina. Na mũthenya wa mũthĩ tũkorwo tũgwĩtĩkĩrĩtie nĩ tondũ nĩ tũĩ Sunday andũ aingĩ matihotaga gũtũma mbeca nyingĩ, na koguo no ũhote kũbook kĩa gĩaku ũmũthĩ Sunday na with as low as 10,000. Kĩrĩa tũgwĩka wona Sunday ehera na Monday ũkahota kuongerera, nĩgetha within 1 month ũkarĩkia kũrĩha buroti ici. Na Mr. Maina, maybe nĩ ũndũ wa mũndũ ũkire mũgeni ũmũthĩ rĩ, nĩ wega amenya twĩkũ na nĩkĩ tũreka, na akĩmenya ona mũgũnda tũrendia mbeca cigana, na wega wa gũkũ nĩkĩ. Yes, twĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi, na kaunti ya Kilifi governor wetagwo Amason Jeffa King, no twĩ thĩinĩ wa sub county ya Malindi, na constituency nĩ Malindi, na mũbunge wako etagwo Aisha Juma. Nĩ njiguire Kamondo nyamũĩ mũno, Kamondo nyamũĩ mũno, na twĩ handũ hetagwo Chakama. Wĩ Malindi town ũkũnyita barabara ĩno njerũ ĩtagwo Salagate bypass. Ĩno nĩ bara njerũ mũno ya rami, ĩrĩa ĩconnectĩte 2 counties, ĩconnectĩte Kilifi na Taita Taveta. Koguo nĩ kuga harĩa ĩkinyĩte mũico rĩ, nĩho Taita Taveta yambĩrĩirie, nĩ tondũ yambatĩte ĩgathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Savo. Na kuma bara-inĩ ĩno ya rami rĩ, harĩa tũikarĩte ndagĩka ĩno rĩ, tũrĩ only 100 meters away kuma bara-inĩ ĩno ya rami, tiga atĩ no mũgũnda ũmwe wĩ mbere itũ nĩgetha ũkinye rami-inĩ. Barithi nĩ anera andũ ngamera gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgũra mũgũnda ũtarĩ haraihu na rami, na nĩ andũ a diaspora rĩ, he kĩũria makoretwo magĩkũria, how far from the tarmac. Kĩũria kĩu matirĩ matiga kũria kĩa how far from the tarmac, na kĩũria kĩu mũthenya mũthenya kwenda gũcokia hĩndĩ ĩyo tũgũkũ mwena wa Diapwani, ndĩmere Diapwani ĩrĩ 100 meters kuma barabara-inĩ ya Salagate bypass. Koguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, haha buroti ici wa mbere cia 50 by 100, na ngiuga gũkũ tuga ũka kũrĩma. Mũndũ ũrenda kũndũ gwa gũthiĩ kũrĩma rĩ, ngwĩciria ũkũbatara mũgũnda mũnene, tondũ ici buroti ũguo tũcigaĩte rĩ, ici nĩ buroti cia gwaka mĩciĩ na gwaka manyũmba. No wake mũciĩ wa gũikara, no wake mũkawa, no wake nyũmba flat, kana ona hostels, tondũ hakĩra college heretwo Weru Technical. Kana cia speculations. Kana cia speculations. Ũngĩenda mũgũnda gũthiĩ kũrĩma rĩ, no arĩ na Pastor Ngaruia, tondũ kũrĩa kwao nĩ bũrũri wa iria ũkĩna nyama. Rĩu kũrĩa ngui ciguaga ng'ombe yathiĩ gũkamwo ikora, igacoka rũciũ, itikaheo iria. Kana ciona mũgĩtua mboga cikora itikaheo mboga. Nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ kũndũ prime kwa mũndũ wothe ũrenda kũigithia, na mũno mũno ndũmenye andũ a diaspora rĩ, nĩ ũndũ wa speculations rĩ, kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno wa speculate. Na tũkamera atĩrĩrĩ, wona twarĩkia kwendia project ĩno rĩ,
nĩ tũgũcoka tũheane mũthenya ũrĩa tũkũrehe andũ arĩa othe maragũrĩra iwanja ici, na we wĩ diaspora kana wĩ gũkũ rĩ, nĩ tũganire nawe nĩgetha korwo kũraihu no tũtũmĩre mũndũ, no tũtũmĩre mamu wanyu, no tũtũmĩre baba wanyu, no tũtũmĩre your auntie, your uncle, your brother, your sister, tũmũrehe gũka gũkũ kuona mũgũnda ũyũ na ndege hatarĩ marĩhi ona hanini. Ta imagine surprise ta mamu wanyu, o surprise baba wanyu na ndege tũkamũrehe nginya gũkũ, oke one aigue ũrĩa Kamondo araiguire. Tareke nguo nona tarua aciari aitũ, ũndũ ũrĩa mũnene ũngĩmeka kahinda-inĩ gaka rĩ, nĩ kũmeka maũndũ ma kũmakenia, tondũ reke ona aciari aitũ tondũ nĩ makũrire rĩ, maũndũ maingĩ matiramakenia, ona ũngĩmũgũra matatũ harĩa baba nĩ gĩtango wa mũgũnda. Nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, nĩ magetĩkĩra gũthĩĩ Kamondo nĩ aregete kũhaimba ndege? Acha arekuo. Ũkũma njiari we. Arekuo. No nĩ anjugaga atĩrĩ Kamondo, ona akiuga aciari rĩ, nĩwona Mr. Ng'ang'a? Mr. Ng'ang'a? Mr. Ng'ang'a rĩ, Jero himself nĩ ithe wa Barothi. Barothi gĩkĩ nakĩo ngũkũhe gĩkĩheo very special. Mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũgĩũka kũrehera andũ mũgũnda ya Pwani, tũkĩmaheaga taitũ rĩ, Mr. Ng'ang'a rĩ, tigiti wake ũkarĩhwo nĩ Maliland. Very good. My good friend. Mũguthũke na ihenya mũciĩ. Andũ harĩa Kaharo. Yes. Mũthiĩ kwa mbarĩ ya iregi. Mũthiko. Mero twĩ gũkũ na to mũthĩ. Yes. Nĩ nginya rũciũ na matukũ atatũ maro. Rĩu rĩ, mũthenya ũyũ wa gũka kuonia andũ aya mburoti ici rĩ, ithe wa Barothi rĩ. Yes. Ithe wa Barothi rĩ. Etagwo Jero Ng'ang'a. General Ng'ang'a. General Ng'ang'a. Yes. General Ng'ang'a rĩ. Nĩ bundi. Nĩ bundi. Akoragwo harĩa Kangarĩ. Yes. General Ng'ang'a rĩ. Reke agoka rĩu one mũrũwe. Nĩ muonagira mĩtambo-inĩ, tondũ rĩrĩa Barothi athiĩ mũciĩ ndathiaga kamera mũciĩ by the way, athiaga gũcerera ũguo, amuone rĩu wanona anjaragĩra Inooro TV akanjũria kana ndibati ĩrathirire, rĩu ona atarĩ movie, tondũ akuona rĩ, ona atarĩ movie, rĩu rĩ na nĩ ya ndibati kwa pia tu ahũragĩra ndibati reke ĩragĩthirire twaranyonaga o mũthenya rĩu akenaga nĩ ũndũ ũcio. Rĩu Pastor Ngaruĩ agĩthikĩrĩrie mũthenya ũcio igongona rĩu rĩ, tũtigagũtiga mũthenya ũcio igongona rĩu rĩ, Kamondo ndagatigwo. Anyita mũndũ wothe ũhetwo mburoti gũkũ kwa Pwani rĩ, agakorwo arĩ guest mũthenya ũcio. Na nĩtwagĩa na nginya mũgeni wa kũrĩa ndĩrathiĩ gũcagũra, na nĩtwagĩa na another very special guest, Mr. Ng'ang'a, General himself, my dad, ithe wa Barothi, full combat. Correct. Mũthenya ũcio rĩ, rĩu andũ omera ku ndĩrarĩkia ndĩmũhũrĩire ndiĩ kana nĩ ekuona toro rĩu rĩ thikĩrĩria hũra rĩu uge arĩa maraigua me mĩtambo maguthũka mũciĩ mamwĩra haiya mũthee etagwo mũthuri ũcio ndiendaga kũmũtengũra no etagwo Ng'ang'a wa iregi harĩa Kangarĩ nĩ bundi na tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ mabuataga YouTube gĩcagi erwo andũ a Pwani magĩũka kuona mũgũnda atakuja papa hapa na agakuo nĩ ndege ona niĩ rĩ no tũrehe baba anyu tũtige witũ by the way ti wega kĩu nĩ kĩhoto aca ti wega nyanĩre mĩtambo-inĩ anĩrĩra mũgwete o itha njorua wacuma wa bare cuma niĩ njiarĩirwo rĩrĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Mathioya na kwa mũndũ ũrĩa warĩ ngumo mũno wetagwo Kamũtho. He hĩndĩ oragĩte andũ ngoro mũno, ndiũ kana merĩte kĩrĩa kana gũtũra mĩaka igana rĩmwe, andũ maigua ngoro. Rĩu rĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩkĩndũ nĩ Kamacharia kũndũ gwĩtagwo Gĩkĩndũ, itũra rĩtagwo Kandabibi. Kamacharia Gĩkĩndũ Kandabibi andũ a Kandabibi kũndũ gwĩtagwo ĩno nĩ ndũmĩrĩri itũra kũndũ gwĩtagwo kwa mbarĩ ya Ishumaĩri. Kandabibi no kume kĩndũ akĩiguĩrai ũhoro kwa mbarĩ ya Ishumaĩri rĩ, he mũthuri wĩtagwo Maina wa Ishumaĩri no andũ mamwĩtaga Wacuma. Etirwo Wacuma nĩ tondũ wa rĩrĩ kwĩ hĩndĩ arutaga wĩra wa kwendia cuma cia ngari, rĩu ona ũngĩthiĩ kũu rĩ etagwo Wacuma na nĩ mũthuri twi ndũgũ. Actually Barothi reke ngwĩre ndũgũitwo na mũthuri ũcio rĩ ona ndũngĩkinya level yayo. Pastor ndũgũitwo na mũthuri ũcio rĩ ndũngĩkinya level yayo. Yes nakena ndaona mũthee ũcio nyone ngimeo yumĩte mũtu-inĩ. Yes ũyũ gwĩtwo Maina wa Maliland
Na nĩ wenda nĩ twagũcokeria ngatho mũno. Niĩ ndacokia ngatho mũno hakwa tondũ wa mbere ndũrathĩũragia nĩ wekaga mũno nĩ kũmũgweta tondũ ngwendaga rĩu ndĩũragia yani ndĩciragia ta Maliland. Kamondo nyingĩ tondũ Maina wa Maliland cia Maliland nĩ baba. Baba. Thank you mũthuri. Rĩu rĩ wacuma rĩ njambũro twĩ ndũgũ na rĩu tũtingĩtuka tũgwa na baba na ithe wa barothi rĩu thikĩrĩria rĩu nona marĩ erĩ rĩu matiũa-inĩ rĩu magekĩra inyetha rĩu ndũrĩa bati mũkũrũ nĩ akuonire no mũkũrũ ndũkareke oke na gũkũ ndũgakĩrĩkĩra kũingĩra ndege rĩu mũkũrũ thikĩrĩria mũkũrũ experience akaheo nĩ mũthee reke makaheagwo nĩ mũthee kuga atĩrĩ ndaiguire macoka na thĩ ũguo marambata ndaigua tauna kona rĩu nginya onake erĩrie kaũndũ karĩkũ akenda gũcoka akenda gũka rĩu ũmenye rĩ nona tũrĩ arata rĩu no marĩtuĩka arata maroragia atĩrĩrĩ haro nĩwona andũ aku mauma mĩtambo-inĩ ũraigua atĩa kuma toima ũraigua atĩa tarĩ kizunguzungu ũraigua kamũrĩta gokire wega nĩ kega nona iba rũthi ndĩũragia atĩrĩrĩ athuri akũrũ mahũranagĩra thimũ makorania atĩa by the way marĩ ya story irĩkũ ĩno nĩ hĩndĩ ya mau mũcerũ arigirwo rĩu wakĩte Malindi rĩ makoranagia ndũĩ twakiuma kũrĩa niĩ ndambire kwĩigĩrĩra kiumia kĩu mwandĩrega wĩra nĩ rugarĩ ũrĩa wĩ kũrĩa oiga we anake aitũ nĩ merire ciana citũ nĩ ciathire reke aciari nĩ makenaga ĩ rĩu aciari acio matigoka gũkũ Malindi rĩu rĩ reke nao matuĩke arata na rĩu kwanja rĩu ũgwati ũrĩa wĩho ta rĩu mũthee waku nĩaiguĩte akiuga nĩ arenda atĩ oke ekĩre kanyana na t-shirt ya aswimu mũthee ndĩgũtwara Malindi mũthee nĩ tũrĩthi Malindi rĩu nĩ tũrĩthi Malindi akĩuga ona nĩ waugire atĩ Malindi heni nyamba njĩkĩre open na Kĩnyatha ngiuga ũiya kayoĩ kayoĩ no niĩ ndiugaga nĩoĩ atĩ mũndũ agĩthima kũndũ gũkũ iria mũndũ yĩkagĩra Kĩnyatha niĩ ndiugaga nĩoĩ ngiuga nĩ amenya rĩu rĩ nona mũthenya ũcio reke magoka nao mamenyane tũmatigana kuga ta tũkamatiga beach-inĩ tũkamarehe mũgũnda ona moka mũgũnda rĩ matigacoka mũthenya ũcio tũgatigwo nao gũkũ tũmerekĩrai Inyatha ĩkĩrai open kũrĩa gwĩtagwo Watamu ĩkĩrai maĩ-inĩ no wega nĩ atĩrĩrĩ matwarwo deep sea mone gĩkuũ na maitho ũrĩa ndonire thikĩrĩria ngwĩra wega arĩa rĩ baba itũ no acinde baba wanyu gũthambĩra aza baba itũ oĩ atĩa baba itũ nĩ mũũru baba itũ nĩ wakua baba wanyu na mũgongo iria-inĩ tondũ rĩrĩ ũngĩona njũĩ rĩ ũkĩũria nĩ watũbundithagia gũswimu niĩ rĩu twĩna Pastor Ngaruiya na bamĩrĩ ya Botop na ngima yumaga gũ na bamĩrĩ ya Botop na ngima yumaga gũ mũthee waku abundithio nũ Kamondo ngima no yume mũhu-inĩ yumaga mũtu-inĩ ngima yumaga gũ mũtu-inĩ koguo ũngĩona mũndũ akĩmenya gũthambĩra rĩ ona githĩ onake ndamenya gũthambĩra no rĩu naguo rĩ katũtige atawe kũhoria rĩ rĩu rĩ ndagatĩre barothi ambe thikĩrĩria barothi ũhoro ũndũ ũrathira tondũ wa rĩrĩ kaĩ ndeponi twendie tũrĩ ithuĩ twĩ nawe githĩ tũtiukaga na pastor okaga tũkanũthi nake na githĩ wendwo nĩ baba nĩ njamba ĩhoe na hinya mũno yatigĩrwo kĩ herori ya waru rĩu gĩthikĩrĩrie atigĩrwo kĩ we mũratiga ithe wa maguta atigĩrwo kĩ we yes ona andũ a Nyandarũa andũ harĩa kanyua hũngũ andũ harĩa kanyua mbakĩ andũ harĩa kanyua mbakĩ mĩharatĩ ĩno nĩ ndũmĩrĩri no rĩo kũmĩigua kinyĩrie atĩ kanyua wathani nĩ mũnene ndĩragagaia ndũmĩrĩri nĩ njega tondũ rĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ handũ ũtangiuma nĩ wega ũgakindagĩra ũhoro koguo rĩ yani ndeponi ĩrokĩte kũnyitithania a Kenya na diaspora reke rĩu bamĩrĩ imenyane rĩu rĩu reke ngwĩre no rĩu mũthee wa tũkona nĩ baba ũrĩkũ mwerũ tũkona nĩ baba wa mwerũ ti mwerũ ngima yumaga kũ rĩu rĩ baba itũ nĩ mwerũ biũ
baba itu nitukuona riu githikire no na athuri acio me hamwe uguo ndena wi imagine riri riu me mukaini matatu uguo hwaini tumatigite andu uguo makire story riu magako makire after kuma beach kuma beach riu magako mari riu ndena wona story cia riri makire riri makire story he niona karairo bire ni ndiamenyaga goka gwika atia thii no ndita wa kuraga munini igereria thii no gokira haha athungu ri mwehumbira wao ri ukarethira riu bakaura riruria tumithungu tu mau tutire handabu to twehere agererie raini ile amakari kwenda riri ni mutheri tune mwaria ngujino ni mwaria tune mwaria akauga ati ayari Tadi aku hari tadi dia ajira terbetul arajona. Muthee wa Pastor Garuya. Yeah. Tamwarerie by the way. Wa Kamau. Yes. Wa itura ria Manunga. Baruthi atuigagira tunyua baki. Ndigatura geta kanywa baki utanakinya miharati. Na tuko itura ria Manunga haria niwe muthuri wa nyumba 10. Haria hothe uri no akigwa ni ugoka gwithambira koguo kanyatha karenda yeah na kabethi tikaria riu ndukana onomia andu ana gukuri moka na gambut ni undu gwitu nukura muno na riu kiuri nyati riri ona kure kwa mundu uria kwiheho turehe muthee wa gukumariri riu okana gambut na jacket yarenda na vikavu aya hindi ngi twateire areheire baruthi gakobia tugigate haria kiria socioni arehete wa mama atwatereire gakonia gakobia. So we love you so much. May God bless you so much. Ndona andu mena ucagothi mwike mothe muma na bara na kenga witu ake murathima na mwike turekia live stream tu haria turorete ri turorete kwirwo ri wa Garuya wa Nyambura wakiige wa joi magaedeke turagutua u ndikweira Jehova ndomenya andu aria me diaspora maigua ta me Kenya matuona tundu ndeto-ini tukoragwo nacio kainde muya Kamondo to wakiige kana wa njugu wa njugu wakendigira kiniki yakurora ii yanjirora wa Nyambura anga wao na wao agonao cithire ciikurukire wow thank you kuri aria marathie na mbere cia mabu mundu uria kana 105 ni thiu 105 otogithiaga ri 108 andu mathi na mbere na gwika mbuku tugatwe na buroti 11 thiini wa buroko iria Kamondo ari iria itigarite as we are talking no buroko ine ya Kamondo makamanite na Kamondo guo makamanite na Kamondo guo 95 108 is available ungethanira wanu asa thiu riu ri ni werendwo iyo sawa we roria yo erigatira Kamondo erigatira Kamondo guo ni maguta makanyururuka guo makamugwira 108 oru uguo tumumakire 108 is taken yes uguo twatigia buroti 10 ha Kamondo mwana wa Kamondo ugajira ni au leto riri aretwo woi njira tu maritwa ndanjirite ritwa ngikukwira tugithianga twatigia buroti ni 10 thiini wa buroko ya Kamondo ithigo ciatiga buroti 10 thiini wa buroko ya Kamondo yes ne buroti 10 thiini wa buroko ya Kamondo na kama buka buroti icio 10 ri guje no guje tugihiga ndio mweri tu pasa agiciaragirio guo pasa thia agiciaragirio guo kimijamijagirio guo taitire itharo tungata riu ndahindi mwamutuma haya riu ri no ngiokwenda buroti marigania na Kamondo how next no ciatigara buroti 10 hu aria githongo hu so okay inbox ya 0798 008 008 kana ya Mr Maina
0720 203 721. Haya, itanariganirwo ri mundu gwitwo Consolata Nyambura ni muigithia wakwa wa ihinda iraya. Gutire handu ataigithitie handu hothe anyona. Kumbe ekugeragia guikia 100,000 ciamba guka 5 na ndarigwo atiriri mundu wandumira mbeca haha 50 ri kumbe guikagia deposit ya buroti 2 anjira nichaguria 2 na hiyo deposit atuma uguo ingieheretie ici haha ri 50 icio ingi ni ikuingira nikuguo nake ri tumuhe 91 112 91 we Kamondo 91 112 iromya mundu ucio ari na buroti cihutie bara miena yo wage na buroti ihutĩtie bara ithatu mundu gwitwo Consolata 91 na 112 91 good ije kende book niguo ni murata wakwa ihinda iraya muno na ni muigithia wa kundu kuingi. God bless you so much. Kegwikirie mafu nigetha wone hau acagurirwo 91 na 112 riu we wahutia bara ithatu tiga riu uria kwirwo mairo ithatu cine bara ithatu Consolata Nyambura. Yes, ucio nginya ni igitie deposit. Yes. Koguo ri indo turari horo wa buroti cigana ndagika ino 1 2 3 4 5 6 7 8 ni buroti nyanya tuhinga buroko ya Kamondo tuge atiriri Kamondo nduri magutia na nduri menda kwamukira maguta maku ndakwira reke ngwire uhoro munene iyo tamoria no gukora kurigania nawe no ihi ni werireirie kurigania na muini wiguage kenera Ngai wina maguru wi nyumba horera kionia ni kioneku ruta ndimo thiti uria gioka ora kana ukorwo wina cio igerera wow na Kosik no atwirorera Kosik ni mararemirwo ni gutamuka ritwa riake mena mundu gwitwo ndiga atia ko he undu ndirigite Kosik niwe murata wakwa muno uri munene muno mana uri ko ujitiria atiriri ujire nawe uri ndo turi murata munene muno mwe igetha Kosik ndi no aragiriko uri ugera kumamenya muno ri yes kaka ritha witu Kosik no kumamenya wow kaka ritha witu good togo tige buroti cigana hari inyanya buroti nyanya mahinda makwa ma gwika daponi ni mathira haya ukita ku dedicate ploti urenda kumutiga mukidedicate ndicokere Nairobi Nairobi haya he mundu ya Farodhi nichaguliwe moja mtu anatuma deposit wapi 0720 203 721 0720 203 721 kana 0798 008 008 ya ndaheana yaku tondu yakwa ni njuhuru nikigwa ngiheana yaku tondu na megutuma icoke nikio Consolata imwe ciake ni ciacoka so ndamwikiria namba yaku Peter Macharia Maina 0720 203 721 automatically ni kwenda aiga inbox to haya wanu waitire ni mbeca arenda guikia let me deposit so mine can be anointed good deposit ni getha ki anointwa tumuchagurire kwaje tumuchagurire tonwe akuru muchagurire ucio akuru muchagurire uri kusho oyo toka tuchague moja tumchagulie namba gapi hapa tuchagulie namba 111 yes good 111 is okay 111 good aleto le Bilha Karanja ni supporter wa Grishon yes no hikino na bere bere dutirite dutirite Kamondo hende yo hikire ona hende yo hiki waku ri ngakuhe TV ya 52 inches 52 inches umenya kana ukona TV oro ucio hwaini bas yera toticeire twe ngari-ini aja ndiramuhanyukia TV ya 52 inches iyo nani ngakuhe na TV ohiki TV okay ni umenya atiriri ndigo ya TV kurega amutumia kana mutumia ndigo na mari karibu
Ndio no mwira oke mweka uhikire. TV ndigocoka ndehe baadaye. Ndugokira uguo. Aca ndigitigara. Riu ri Barothi. Nori hora broti ciga. Ucio wa nũ ĩtirĩ etagwo Beatrice na tũgwethaga rĩtwa rĩake. Alafu ri. To Beatrice. 1 2 3 4 5 6 7. Broti mũgwanja. Yes. Broti mũgwanja. Ile tigarete thiini wa broko ĩno tumihinge na ngũciria tutigite o ndagĩka 8 tu. Twatige ndagĩka 8 na broti cigana? Na broti mũgwanja. Broti mũgwanja. Yes. Mũndũ wothe ũrenda ndaya pwani kũrigania na Kamondo nĩgetha tũkĩano inji tũmwana intĩre. Exactly. Ũhoro ũcio ũkorwo mwega na that is so nice. Kamondo he mundu rakuhoera wira wa riri atwaku advertise ati akipatia ni Kamondo job ya ku advertise. Maito karaja. Ati maito karaja aretwo atia aretwo riri aretwo Irene Maina aretwo riri Irene ena twari mweta waru ati rigi Irene sweet potato. No. Acha ritwa. Ndega na gikuyu. Niguete sweet potato. Neo sweet potato. Sweet potato ni ngwaci. Ni ngwaci. Uko metareire hau. No ure Irene agatucoke haria tutigate. Ure nema oi mutige. Hey wira. Inyo murajo inyo hey wira. Esa tosi kirari watiri. Ndio mata kwa huko. Ndio anatheka kari watiri ndio nginya dio ni warangi. Otata kitura nake. Ndio mata wako. Ndio kaguye no akore hura mutai muona handu. No uri ari ma consultant je ndi muthurire ndamuthurira acoka arenda gwithurira. Ati nyabara. Uri ni okay so arenda 110 na 111. Okay. 110 na 111 habiri hari reke tuke mucagurire kigutie kumuhe 111 tuti kumuhe kire 91 112 kedi thondeke ro map yo riu tukumucagurire ki tukumucagurire 91 na 112 arenda 110 na 111 wacha ni andu arenda 110 111 biri hanaka tukumucagurire ada 110 111 110 111 biri hanake tumuha 112 110 111 so 111 ne ruto to gucagurire biri hari tumuherie okay yes koguo 110 111 to biri hada confirm ite tumuike 112 ugo tuge ni cia ucio icio ni cia consolata 110 111 na please twagucagurira ugaikia deposit nigetha tutigakurugie tusikurukishe consolata toto gioka hende wengiri no ti yothe tari ndihire ri rioka iri open rioka iri open bro ti yothe tari ndihire koguo ucio biri hanake athie ku biri hata mwiki 112 112 no igane sawa amesema ako sawa 112 nyino 112 hali ali okay auge sawa sawa even confirm good very good edit wewe arenda gutuma mbeca thaa ici so atume kwa hiyo namba no tuthiete muno no turorie na gemero tuga no twetete okay very good correct rĩu tugetie cia cigana thĩinĩ wa block ya Kamondo tutigite block rĩrĩ 1 2 3 4 5 6 7 tutigite block mũgwanja peke yake tutigia block mũgwanja peke yake thĩinĩ wa block ya Kamondo mutikagũithie andũ aitũ mutikagũithie igwe jeshi mutikagũithie tamera tawaitito tamaria andũ agai tũraiguithania niĩ ndĩramũthaitha mutikagũithie andũ aitũ rekei tũriganie mũrigania ũrĩ tha rekei ngĩmwĩre na ingĩthĩra nĩ gĩtũngũrũ ngakĩra hau I mean ikatũmana tondũ ndikĩrugaga
Gakira Mama Habakuk. By the way, Kamondo no kurugagira. No kurugagira. Who cooking? Who cook you? Die uri utangetuge. Tona goko no ndirakiria. Ndaicio uratumira community wife. Ta imagine. Community cook tu wife. Aibu. Utuweka mutumia thana mukawa. Mukawawa. No riu ri. Tuna urukuma. Riu otherwise tumako. Ndaitha inyuothe. Inyuĩ mwendete Kamondo. Barothi. Inyuĩ njambeki yake. Itigirai turiganie nyonia ira wogo guo. Edi. Pauline Jane ni agweta broti. Pauline Jane. Nyagurite. Ndika negurite. Aruga coming with Kamondo is the best thing you did. Pauline Jane ni ogurite tuogere imba wake. Na toguka nake. Arokaga kuona kea. Na nĩ tũma tũrathiĩ kĩainĩ gĩake by the way. Yes. Tũreta gũthiĩ kĩainĩ gĩake. Yes. Tũreta gũthiĩ kĩainĩ gĩake. Tacokera ũguo arauga. Atĩrĩ atia? Cokera au nĩgetha thũ citũ ciigue. Twathiĩ kĩainĩ gĩa Kamondo. Ũguo ndarokĩte tu gũcera. Arokĩte kuona kĩa kĩrĩa arahingire Mr. Maina. Ndarĩ na maratathi matheri. Ndarereirwo tũhũ. Ndakuirwo nĩ ndege tũhũ. Rĩu koguo nĩkĩo tũrenda onawe wũigithie. Na nĩgetha yes. Ũkunyona. So rĩu rĩ koguo rĩ we ũkwenda kanyamũ nawe nĩgetha mũriganie na Kamondo. Tondũ tũrorete ho gũthiĩ kwa anoint. Wajeni andũ a thibora nyumũra nyitĩrĩire ũguo kai mũtangi kai tũriganire. This is amazing. No wete broti kurigania na Kamondo. Shiko. Na broko ya Kamondo tilete broti mũgwanja peke yake. Yes. Only 7 plots. Dino wa broko ya Kamondo hiyo horocio. Tutire reka igire. Yes. Tuka tuitwanite kiwanja. Tuko tukihiga. Wero kamunda wa nginya wa oye thitindaoni wero. So mũndũ gũbatara gũkorwo arĩ neighbor wa Kamondo tũgĩtiriha ekũingĩra inbox citũ niĩ na Mr. Maina yakwa nĩ 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 nĩgetha akorwo arĩ part ya andũ arĩa maigithĩtie thĩinĩ wa Ndaya Pwani na akarigania na njorua. Mr. Kamondo himself. Mawazo tupu. Yeah, the owner of real estate. Wage mũgũnda tuĩka owner of real estate. Real estate owner. Yes. Rĩu ariugaga atĩrĩrĩ ndũĩ wĩ mwenyenji ti mwananchi. Ũguo wanyenji makĩgweta ndũgathikagĩrĩria. Tareke ngwĩrwo ndũngĩ. Nĩwona andũ arĩa wĩiguaga atongu mũno thĩinĩ wa thĩ gũtuĩkaga ũtonga wao mũingĩ rĩ umĩte thĩinĩ wa biacara ya real estate. Tondũ gũtuĩkaga thĩinĩ wa real estate rĩ nĩtekoragwo rĩ sure bet. Tondũ no wĩige biacara ingĩ ihare kana ce gũthiĩ na maũndũ maingĩ no real estate gũtuĩkaga nĩ sure bet. Nĩ tondũ no wake manyũmba ma mirioni 100 ũkĩmendio mirioni 500. Mbeca iria ũngĩtũra ũthũkũma nginya ũkahurũka ũtarĩ waciona no ũcione mũthenya ũmwe nyũra project ĩno. Kamondo kwĩgĩra broti thĩinĩ wa Ndaya Pwani rĩ no ĩkorwo ĩrĩ the first step ya gũtũma mũtũrĩre wake ũcenjerie kuma hau ũguo. Kumania na mũthĩ Kamondo rĩ gũgĩtanwo andũ arĩa mena broti rĩ ũrĩrũgama wakoya guoko kuga atĩ niĩ kwenja ngoragwo nayo kũrĩa hakuhĩ iria kũrĩa Malindi. Nwanyita andũ makoria atĩrĩrĩ kaĩ wonete raihu atĩa wathũkũmire rĩ kaĩ wonete raihu atĩa ũkamera kwanja niĩ nyonaga na mangoro nyonagĩrwo nĩ Ngai. Tondũ rĩrĩ gũkĩna mena maithori matirĩ na broti. Yes. Nĩngũmagereria tũcira tũrĩa matahũthĩrĩte kũgera. Good. Ndege-inĩ ndimenyerete kũgera. Koguo good. Pastor Garoya. Yes. Aya no anaruta ticket. Back to studio. Yeah, ticket. Yako rather yuko ndenda gukura. Ya gũthoma mathaa ma gũthamba. Nĩ tigiti ndenda kwambata. Rũciũ tũtikĩmenya ũrĩa tũtungataga. Citikĩkaria ũndũ ũmwe igũrũ ritũ. Tingĩmenya nũ ũtũrĩte atũnyitĩte.
mutigiriria kumumenya mutugate acio metagirira kuona ningiuka Mele ndugataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Oh yes. agieterera kuona mbeo yake igiuna Gĩtũmi kĩetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Acio mwatunyirwo atumia nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, mũgĩtunywo athuri kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, mũgĩtunywo indo cianyu na mũgĩtunywo gĩkeno kĩanyu nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na thũ cianyu cingĩmenya Ngai ũrĩa mũtungataga cingĩethire na kĩo kũmũmenya nĩgetha marathimwo handũ ha gũtũra na maithori na kĩeha igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, Ngai witũ amũcerere na amũrathime. He mũndũ njũririe kĩũria na kĩũria gĩkĩ njĩraga mũndũ orie Barũthi kana Maina wa Maliland no macokerie. Kĩũria kĩu ndorio Gladness plot number 6 number 66 nĩ arenda kũdedicate-rwo na rĩu rĩ Mr. Maina nĩ gũconfirm mbia cia Beatrice na mũndũ wĩtwo Birha nĩ magũikĩria. Unaweza kuconfirm Beatrice ũcio nĩ Birha na ũcio ũngĩ nĩ Beatrice ngĩroho M-Pesa au M-Pesa ũcio wĩ rũgongo nĩ Birha nĩ Beatrice. Good, thank you Beatrice na Birha tumepokea. Macokeria kĩũria. Oria atia. Plot number 66 nĩ ya Gladness from US auga nĩ arenda kũdedicate-rwo. Right. Ngai ũretwanga namba cigana monie igacĩra. Ngũcia Barũthi tũgwĩka atĩrĩ tũkũrĩa ndagĩka nini mũno no reke tũhutie mburoti o rĩu kwĩna riũa ũguo tondũ nĩwona hĩndĩ ĩno pastor marakuona gũkũ mũthĩ tũtuĩka na Saturday wege tũgakorwo nawe ũguo reke tũmarutĩre wĩra ũcio mũthĩ gĩtiguo wega tũkamba kwaga tũkamba gwĩci tũkũhera ha Kamondo tũgeithie kana tũkũhera ha Kamondo tuthiĩ ha Kamondo Rũciũ cingĩmenya ũrĩa tũtungataga citingĩkaria ũndũ no mwe igũrũ ritũ cingĩmenya no tũrĩte tũrĩte ingĩrirĩria kũmũmenya mutugate. Hallelujah. Na rĩkorwo thũ citũ nĩ cioĩ Ngai ũrĩa tũtungataga. Andũ arĩa atungu me mathĩna maingĩ magwaga ũguo Kabarũthi. Rĩu rĩ right. Oi, aka tũteithĩrĩrio Kamondo nĩ jeshi ĩno. Producer. Jeshi. Wĩkĩrire oho. Kamondo aragũkiuga nĩ jeshi ugai security. Okire na security njiganĩru. Ya kũmũnyita guoko. Rĩu kunekire kũmũnyitĩra guoko. Ndiguo na bata wako mũno. Amen. No ũkana ko tũhota gũthi tumĩrĩte. Haya. Mũtuonereria wake eko. Sasa ukanyita na njaro. Yes. 95. Turokire gũkũ nĩ tondũ wa kwarĩria ploti na ahetwo ploti nyingĩ agĩtunyagwo. And we are here to make a declaration today. Yakoba, the life of Kamondo shall never be the same again. Kamondo na uroka. Ũkĩta gũka. Naigua kũndũ kwĩna irĩma. Naigua tũragera ndege igũrũ. Ata purity. Rĩu mũndũ akwĩtagwo purity rĩu maũndũ mothe nĩ purity. Maũndũ mothe nĩ purity. Unaita paya leo ahoga. Ndio paya kwa karibu.
hapa tu. Haya. Iko bacon. Wapi hapo? Aha. 95. Haya. Okay, dada. Tulio thĩinĩ wa mũgũnda wa pendwa. Tuko ndani ya shamba. Kuno kugosha naraika ikuhoro liosio ayuru hana ro mathiko. But umeme tuacha kana wale una ngere mitambo the worship hapo ni sawa. Yes. Kuona Kamondo ni gwatira mũgũnda ĩro hau ma mũndũ thutha waheo kĩrathimo gĩa gũtahĩka oria mũirĩtu akahikio nĩ mũndũ ũngĩ orio nĩ mwanake akahe mũirĩtu ũngĩ mwana wa kũja hakuhĩ mũtumia aranjĩraga agũraga irio agĩkwaka kũngĩambia kũrehe thamaki arĩagwo nĩ ihinda rĩa thĩa thamaki kamera nĩ ngoma yako mũima kũrĩa thamaki ũguo tigwĩtigĩra itua taniĩ. No, I don't. Why? Shafika tayari. Ati nĩ ũtukũ gũkirĩte. Bacon hiyo nĩyo ĩna nginya wanũ ĩtaretwo Beatrice. Na thikĩrĩria nĩwona nginya namba rĩrĩ 10994. 10994. Nona guo twakwĩra mũndũ ũgwĩtwo Beatrice mũrigainie na Kamondo. Oh no. 94. Na 108. 119. Yes. Bacon hiyo hana. Ikuite protein. Mbaito. Wakinya. Dere no merita ngũkũ. Yeah. Oh my God. Haya, aposhika hii sehemu. Wewe, nyita wega tondu hau ndũngĩnyita ũhorie. Iyo hau ũndũ ũkũmenyita ndĩhorie. Ay.
wona korwo he mundu he broti ya Kamondo ri broti number 96 97 ni cienene wona hangege na mundu ukuoya broti number 108 na mwene na 94 na 108 109 wona hangege mundu ukuoya broti number 109 bacon ina broti inya ina broti inya Rugo gatri ina bacon ina broti inya unaite broti 109 ri ko mundu nyira to egerere kitiruro o hau good ukarugamira abaruthi Kamondo bwana asifiwe sana. Do you know how to speak English? I know, but not clear. But English intentional. English refuses you intentionally. Si ndireagira. Uriagira gikuyu. Ndaukagira. Tuweka kaundu gaka na ihenya muno makiria. Yes. Amen, amen, amen. Ore kini ndamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu ndi muria gitire ni Ngai na akamumenya na akamurithia turia honoku na tugakorwo na tukamenyererwo. The reason I came here is to dedicate this plot nigetha twaririe tiri uyu witikire Kamondo kuma umuthi ati plot ciothe cia kwigurira na cia kuhenderwo na cia kuheo ni kanyita moko ringi thiini wa ritwa ria Jesu na turia twaririe hindi iyo ingi plot ni ciendaga kudedicatwo na nyumba ni ciagiriire kudedicatwo na plot itidedicatagwo moko matheri ndaigua andu magigutuma baruthi ndika no ramarutera gicunji ni wega gutheragia hau ndona he mundu wa njuria na mundu na mwana wa ithe witu Esther from amumenya mama girls etagwo Esther na no tuka tukidedicataga mugunda wake thiini wa ritwa ria Jesu na undu ucio ngacokeria Ngai ngatho ungirora Maina thondeka ngwiciria kibugu giakwa arora ona gitikarite wega ni ndoraga mundu ona ndorete haria nyonaga fourth dimension na undu ucio nikio we dedicate things nigetha imwitikire na cietikire mundu na irie moko inyita moko. Biblia yuga thiini wa Leviticus chapter 18 Leviticus chapter 18 yuga atiriri from verse 26 there yuga murore tiri ucio ndukamutahike toria watahikire toguo murodia Kamondo atahikwo ni mugunda wa girigiri wiho no tiri ucio aria mawikaraga maraugire onao mena ki mena batari aingi na sunde honda kwira na toguo ona kiiko wahikania ona wekira wahiki wa mabebe-ini na ndina kwa device wekira wa mabebe-ini ni wega ku dedicate that marriage na nigetha guoko kwa Ngai kugacire na kuonekane iguru ria muturire waku na riu tuoka kwari kiugo kiu thiini wa Leviticus chapter 18:26 iria yugaga mungigakinya tiri-ini ucio kirakuigwa pastor uria yuga ati mungigakinya tiri-ini ucio murore tiri ucio ndukana mutahike toria wanatahika aria mari mbere yanyu. Ungithoma all the same Leviticus chapter 27 kuma mwari wa 14 15 16 uguo guthi na mbere yugite kindu giothe ukamura no ni ndakiria Maina hindi ingi akirituhirwo tondu amwirire Biblia yugite mwite mutungatiri eka ikwemba eka ithabu ria mugunda uguo ni Bible yugite eka ithabu ria mugunda akwire sadaka iria wagirire kuruta na undu ucio ni wega kwamura mugunda na ona to mugunda na ona ciana nikio twikaga ciana dedication na undu ucio Biblia ikauga thiini wa Mathayo Jesu akinyia miaka 8 agithie akiamurwo na akinyitwo mundu etagwo Simeoni na niho Simeoni arire Ngai riu no ureke huruke oro ona mundu gwitwo Samueli mamu wao ni amutwarire nyumba-ini ya Ngai na ndirahugi na pigeons na kindu gitagwo ndutura na heva cia mutu undu uguo niguo wendi na mubango wa Ngai wagiriire na andu ni twendete gwika shortcut ya Bible muno gwajia gwakinya ni maruta gwakinya ni maundu mangi tureka no ni wega ndukanakinye matu-ini wirwo ati he andu wathire shortcut ukihonokia no kihonokia indo ciaku na nikio tuoka kwariria mugunda uyu na plot ici inyitanite nginya na mugunda wa Kamondo nigetha guoko kwa Ngai kuonekane na hinya wa Ngai na ritwa ria Ngai rikirirwo na ritio ni tondu wa maundu maya na nikio tuoka umuthi rekei tuhoe na nigetha tiri uyu wathikire kiugo kia Ngai toria Ngai aturaga muoyo Mwathani toria uturaga muoyo ni twagutia na twagucokeria ngatho
we woinamagĩrwo nĩ ngiri ũkainamĩrwo nĩ athuri 24 na ũkainamĩrwo nĩ ciũmbe irĩ muoyo. Twagũthaitha woinamĩrwo nĩ magongona mothe, twagũthaitha woinamĩrwo nĩ mĩgambo yothe ĩrĩa yanaria kĩgarie na Kamondo, ĩrĩa yanaria kĩgarie na njata yake, ĩrĩa yanaria kwaga kwĩgwatĩra tĩri, aumbũra na kanua gake nĩ mĩgũnda ĩna hetwo agĩtunyagwo kaneke gakũka moko-inĩ make. Na rĩu tuoka kwaria Jehova nĩgetha twarĩrie tĩri ũyũ ũhingũre mĩrango thĩinĩ wa Psalms 24 from verse 7. Yuga enyi milango ya zamani, you ancient door and you everlasting gate, ya kwamba sikia sauti ya Bwana na uweze kuinua vichwa vyako, mfalme wa amani akaweza kuingia. Tunanenea hii shamba, tunanenea hii mchanga, uinue vichwa vyake kuanzia siku ya leo. Kamondo ni akũgĩa mĩgũnda mĩingĩ, Kamondo ni akwĩhanda, Kamondo ni agũtherema, Kamondo ni akwĩhanda nake mũciĩ wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twenda kwaria gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa kwĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kumania na Maliland Maridi nĩ twarĩria ploti ĩno Ngai ũmũrathimĩte nayo, ploti namba 95. Tuoka kwaria hinya wa Ngai, tuoka gũkwarĩria ũmũthĩ. Ndũgũtahĩka Kamondo, ndũgũtahĩka nyũmba ciake, ndũgũtahĩka njata yake, ndũgũtahĩka mũtũrĩre wake. Na kumania ũndũ ũyũ ũhingũre nginya thĩ cia na nja na irathimo cia mũtũrĩre wake. Rĩu Ngai no waugire twarĩrie indo na nĩ irĩ tũiguaga. Ũkĩra Gideon thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges chapter 6 from verse 25, athiĩ amomore magongona mothe na kwambarari kĩgongona mũciĩ ũcio nĩgetha ahote gũtũgĩra na kwĩhanda. Na rĩu Ngai tuoka kwambarari kĩgongona gĩaku, twakirie magongona marĩa mangĩ, tũkĩdedicate mũgũnda ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, I dedicate this land, ndaria thĩinĩ wa spiritual world and physical world, that this land belong to Kamondo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na thĩinĩ wa thĩ ya the physical world. I decree officially ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, mũgũnda ũyũ nĩ wa Kamondo na nĩ ndawamũra ũmũthĩ ũke moko-inĩ make thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Sharabaganda rababozi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Mwathani, ona tũrĩ o haha nĩ twa dedicate plot 108, nĩ twa dedicate plot number 94 and plot 109. Ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, ndaria maguta maku na hinya wa rĩĩtwa rĩaku. Kuma ũmũthĩ nĩ ndaciamũra ciĩtĩkĩre andũ aya Ngai, ciĩtĩkĩre gwakwo, ciĩtĩkĩre kũhingũra mĩrango mĩingĩ, na tĩri ũyũ hone, wĩtĩkĩre kũhingũra irathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩkĩo twahona twacokia ngatho. Amen. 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 To God be the glory. Number 66 ya grandness na warrior. Nĩkĩrĩa tũgwĩka rĩ, nĩgetha tũhote gwĩka ũndũ ũyũ na ihenya rĩ, tũtikũ-move na kamera, nĩgetha tũhote gwĩka ũndũ ũyũ na ihenya, tũthiĩ na kamera tũgũthiĩ studio na twathiĩ studio kuma haha ha Kamondo. Nĩgetha tũthiĩ twanointĩte na ihenya na Ngai nĩ ekũmũrathima. So mũndũ wothe oiga anointirwo kuma top plot 66 harĩ ona Ruth wa plot number ngwĩra thaa ici Ruth Kenyua plot number 64 na ona Consolata o hamwe nĩ ta 108 o twĩ haha ekuetwo nĩ 108 no woya 109 mũndũ itarenda kũgwatarĩtwo haha kũnyita ndikauge ndanakiuga rĩu nĩkĩonwo nĩakĩona arĩa ũcio nĩ njũĩ ũcio tũmire mbeca sigu niĩ mũtinjĩrĩte niĩ confirmaga mũtinjĩrĩte na nĩnyanĩrĩire ndaigĩte rĩu koguo rĩ nĩekuoya haha ũguo ĩno ya dedicate nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ingĩmwĩtia yes icinyitanĩte na mĩikarĩnyitanĩte exactly na itebona no Ngai thiu o icio ciothe nĩ ciathiĩ haya gũtirĩ haha na next tondũ maguta marakenyũrũrũkĩra neighbor yes all right thĩna nĩ atĩ ena igĩrĩ inyitanĩte
madanyitanite second internet Anyido na dau. Oyo wawa no oyo. wait 109 109 wa 109 ni ngumwariria nitiendagia migunda haria ngihoka inoka guku kwendi migunda umwethere plot haria atigire oyo wanyita icio igiri kana ati janyita mathani akumio ndikira maundu maya nie njukire kuhoera migunda ndinoka kwendia migunda na ndiendagia andu a Ngai na namba ya sadaka ĩrĩa tũkũrutaga nĩ 071018 ndĩrenda mũcoka no hakiri-inĩ nĩguo makũnjĩrĩte ndĩmanengere namba yakwa nĩ ĩracokire by the way na ruthire ndagweta gĩaku nĩ kĩna kunyunyiziwa kumiminiwa maya Kamondo ndũgathekere no njũkĩte ũrĩa wa Kamondo ũrĩa kumiminiwa ni kunyunyiziwa ni maji lakini kumiminiwa ni mafuta anegera ũcio wa 7 kana no akona 108 107 ngetha ucio o 109 is okay na tondũ rĩrĩ 107 rĩ cintarĩte ciciari ũguo 108 na mbere ũguo 107 thĩna ũrĩa wĩho nĩ ũmwe no makonfamire tondũ no menya gũtirĩ kĩndũ kĩũrĩte kũhe mũndũ nĩ nyuĩ mũtananĩrĩra tondũ no niĩ nĩ nyanagĩrĩra ciakwa nĩgetha haya nikakonfirm niwe mweupe kabisa unioze nitakose kwele niwe mweupe haya hena base mwana wao iroka Beba gwitikirika ni kwa Jehova ndaoya beba gwitikirika ni kwa Jehova ndaoya beba yoka kuri mundu uramenekete muturire ni ucenjagia akanjia gucario ni andu no meno itura riaku ni uria wina thina Ngai acokia kuhe beba wendo bururi mugima beba gwitikirika niguo Jehova ndaoya undu uria wothe wikaga ikawirutĩire wĩiyũirwo nĩ wendo ngoro na wone nĩ ũkũrathimwo tondũ Ngai aigagendete mũndũ ũrĩa ũrĩ kĩo ũcio nĩ amũrathimaga nginya andũ othe makagega gwitikirika nikuo Jehova ndaoya no korwo ũkĩendia makara Ngai akũhe andũ othe makaiga makuno mo marakana wega no korwo ũkĩendia nyanya na ciyũire thoko andũ moka thoko makaiga ciaku no cio iratigia gwitikirika niguo Jehova ndaoya thĩinĩ wa beba nĩ kũrĩ ũtonga mũnene makari na maburoti na mĩgũnda ĩrĩa mĩnoru thĩinĩ wayo kwĩna mbia ona kũiganĩra macio na mangĩ maingĩ me thĩinĩ wa gwĩtĩkĩrĩka gwĩtĩkĩrĩka nĩkuo Jehova ndaoya nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie mahĩndĩ momũ ndiratũraga ndĩ mũkuo abutha na ngariganĩra ndũrĩrĩa ndarĩ mbara-inĩ yarĩ na kũndũĩrĩra ndarĩirwo nĩ riũa mũno igĩcina mahĩndĩ makwa gũteremwo nĩ nyamũ woi nginya ngĩaga kĩrigĩrĩro. Amen. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na amũkinyĩrie tha ciake atũre amwendete nĩtũmwendete mũno na Ngai amwĩke maũndũ motu
Pleasure, good. Tũgwĩka ũguo tũtikũmove na thimũ ĩno tũkĩmwanoindagira tũkũanointi tũtarĩ na thimũ nĩgetha tũhote gwĩka na ihenya mũno nĩ gũthiĩ tũitĩrĩire kiugo kĩmwe tũhiũkĩte kũrĩ bacon icio ingĩ tũti bacon nyingĩ mũno mũthĩ tũranoint. Yes. But immediately from here we are going to plot number 66. Plot 66 na plot 64 ya 64 shi hamwe. Good. 64 na 66 shi hamwe. Yes. Right. I can do the 64 and then kuna hana rere toima haha ri Esta kosik na tutano ima haha ri mundu wa tumasandaka njira atiriri yo ndendikitire plot ucio urara gutumita wa airitu aria gwitu turari nao. Yes. Ucio yake ni namba 6 ndiendagia migunda 66. Haya, kwina bill ha 112 na mundu gwitu Consolata namba 3 ni yako 6. Dada 3 Ni yako 6. Haya, Consolata ndatigire mwahitani niko mwena farothi etagote Ajira atiriri chwa kujitaka Esther. Ni nduga ni orere tore ngijita nditi kuitaga ri. farothi aramwetire na musika. We, 66. Gladys ngoja. Why lehete mungu 66 ni ya Gladys. Gladys ni 66. We. Gladys ngoja akora kwa ya kwanza na kwena Gladys. Inaweza kuna Gladys. Ni wamenya Gladys munagwetagia ke na ndari ni iba wake ngĩendia. Araigua kwa gathiri muko. Lord pastor nigga niko na kiano into hiyo 66. Please that pastor anointed. I'm sending my seed. Haya, all right. Getiano indagwa bure by the way. We. No wega andu mamenye. Mali na ndungata eno. Ndugutiri mundu toy plot namba yake. Just do the necessary. Yes. Ona ne tumariirie kure mitambo-ini gutiri undu matoyi. Ne hatu da utia tukithathaura muno no mundu amenye the weight of the matter. Ona mwana ne waku ndumucokagia moko matheri nyumba-ini ya Ngai. Riu ri hena riri uria tumuheire ki Consolata. No ashaguri ndimucagurire akobete kwa 91 and 112. Riu ri tareke oya 110 and 111. Riu ri na coka ni delete for all. Sireke nguire anjire mucagurire ndamucagurira anjira acareke cagurire anjagura acoka delete message icio for riu ndiwa 110 111 to kumwigire egede mwire tondu riri ndigagĩa no ingĩkire gĩtarĩ kĩo na ogumwiraga ri no wega ndimere thini wa block ya Kamondo ina block 1 2 3 no ina block 1 2 3 4 5 ina block ila aya thini wa block ina ya Kamondo ino turi yatigia block 5 peke yake so yeah. Aya na mundu ndiraiguira tha tondu Jemi mari kure kwa mutumiro wa mbeca ngwiciria ni maratuma mundu hakiri no gituma huru marufu aranjira ahurito marufu thiko 120 thiko 120 ni merigana na arenda ploti nya okay ni mwahoge tuigira ile box ile gushira because where there is will there is a way. Yes. Where there is will there is a way. Naona wewe ndio tukikupatilia na ukipatilia na naona kama ile message. Kukumbatilia ngwete ndongo. Riu ri katotirihere horo wothe haha. Block ya Kamondo parodi. Ndigata block ithano na block ile ndio kuika. Okay. Kwatiriri. Mundu ngigira auge ekwenda ciciare hamwe icigire no igire ri. Okay. Good. Yes. Ure andu angai tukurekeria horo ucio haha niga tuhote ku move na ihenya tondu no nekwambia kuingira nduma no turiinuka nikuguo tu yes. Gradwell. Okay, fine. Good. So
Kamondo imeragio nigetha tugerie kuhuthia wira uguo tutikota kuona ingi ciothe twi live ni undu wa mahinda nigetha tuhote ku move na ihenya. God bless you so much, ni tumwendete muno na Ngai amwende na amurathime na amuturie na amuhe indo muhote kuigithia, amuhe cia vacation, amuhe cia kuigithia, amuhe cia guthomithia, amuhe cia muhuko. Tutige kuga cia goitanga tu nta cio cia vacation ni cia heirwo ritwa cia vacation icio tu ciaragwo cia goitanga ni cia vacation amuhe cia guteithia na oyena cia ndu akuhete icio ciothe ndungiaga teithi no ikuhe icio ciothe wage teithi teithi irengeirwo ya mbere iyo ni ya mbere ucio ni gacari acha tutirauga mwena wa gacari iyo ni kuu ni kuriha. By the way, that's what the Bible says. Pay the tithe, not give the tithe. You pay. All right. Pay as you earn as you pay. Wow, ayer mauji. Na mwe twekete arumereria. Maugire Pastor Kev na Pastor Garuya. Ukaimwona ngodu cia. Tukamwira ni ng'ondu niga he mundu oigire online tukihunjia so mugena mahinda mega Ngai amurathime ngathu tukana no indi icio ingi nigetha kamwiri arikitie mburi na ng'ondu. Mburi itiendaga manyoya, itiendaga ona ungimehutia hanini, ona ngiguteithia hanini itindaga kigamba me no ng'ondu ĩinamaga ĩkamũrwo manyoya guoya na nĩrarũmwo nĩ magathĩ. Ngai tũhoe. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ ona tũgĩcoka mwena wa Nairobi twehotha moko-inĩ maku na tha cia mũtharaba na tha cia rũgendo nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Gatũrũme ka ũthingu rĩu Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ Kamondo kwĩgwatĩra tĩri ũgwĩtanio na rĩtwa rĩake na maũndũ maya nĩ makinya mũthia na kuma ũmũthĩ gwaciarĩka ũndũ mwerũ. Thengiũ nĩ tondũ wa ploti ciothe tũgũitĩrĩria maguta kiugo gĩaku gĩkĩrĩrwo na andũ aya ũmahe mbeca, ũmahe ũtonga, ũmeke maũndũ motugi na make na develop ploti ici Jehova kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marenda kwĩgũrĩra na matirĩ na mbia, you are miracle working God, you can make a way for them and we declare your blessing upon them Jehovah God na wĩtĩkĩre kwĩgocithia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo twahona twacokia ngatho. Amen. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Thank you so much. Mugena mahinda mega kadhi tukana mrudisho ingi ndio wa time. God bless you so much.